Yes, karibu sana. Twire marĩtwa maku na ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa umĩte. Wambere nĩ gũcokeria ngatho na gũcokeria ngatho nĩ kũhe this opportunity to be in this studio. Hamwe makwa Samuel Kimani, ngaciarwo in the year 2000 as Zimmerman, the 6th of 8 siblings. Na I'm a student at Nairobi Aviation School. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Kimani rĩ, kũrerwo mũciĩ ciana inyanya rĩ, ũkotwo na maica mahana atĩa? Kũrerwo tũrĩ hanana rĩ, gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ, tondũ nĩgũkoretwo is a very difficult journey. Out of tũrĩ acio anana rĩ, ndigũgweta hao, tondũ matingĩgĩte permission kũmagweta, so ngũgweta hakwa. So ngakũrĩra kũndũ gwĩtagwo Magũgũnĩ, that's Kilimambogo, nĩkuo ngũrĩire, na ngakũra na mũciari ũrĩa ndokire kũrealize later when I was in class 3 that she is not my real mom. Tondũ from that rĩrĩa ndemenyeire nĩguo ambire kũnjĩra mamu witũ nĩakuire. So ingĩenda mamu witũ rĩ, no thiĩ kũmũmbũria gaburi, nyenje gaburi gake ndĩmwĩre nĩndĩrenda mũndũ ingĩta mamu witũ. Na thakame ĩrĩa aciarire nayo rĩ, nĩyacunirwo nĩ ngui, rĩu hana ngui icio, na ndikanamwĩta mamu witũ, and I forget mamu witũ nĩakuire rĩrĩa aciarire nĩguo akuire. Those are her words. Na ngĩkora ngũrĩtwo nĩ ngari thakame yakwa yacunwo nĩ ngui rĩ, akassume ndanjũĩ, ngathiĩ korwo nĩ kanjũ. So from that day, I have never tasted the parental love. Rĩu ngũrĩte akĩmistreat, irumi icio, kũnyingata. Yes. Na hĩndĩ ĩyo wĩ class 3 rĩ, mathomo nĩ ũkũhota gũthoma? Mathomo rĩ, mathomo ndiathomire, tondũ it was a warning, ndendaga mũndũ athiĩ cukuru. No niĩ rĩ, rĩu aya angĩ nĩmagĩrĩire tũgatigwo tũrĩ ana, tũtigĩtwo aya angĩ ana. Rĩu sister wakwa nĩwe warĩ mbere, sister ũrĩa nyumĩte thutha. Rĩu nĩtwagĩrĩirwo gũthiĩ thukuru, no niĩ nĩ ũndũ wa passion ĩyo ya kwenda gũthoma rĩ, ndathiaga ngathoma natharĩ, handũ hetagwo Magũgũnĩ primary. Then rĩu thaa mũgwanja yakinya ngora ngacoka, tondũ augĩte okorwo nĩ kuma kũu kũrara agĩtũhũra kana tũgakoma nja. No akiuga class 3 rejection nĩyambĩrĩria. Ciana ici ingĩ cianyu kaũndũ kau cigũkoya na njĩra ihana atĩa? Ona ti atĩ it was a bed of roses, ona nĩmakagereire. Rĩu ũyũ ũngĩ ndaumĩte thutha we tondũ akĩrĩ mbere yakwa rĩ, rĩu ũcio nĩorire akiura. Sister wakwa we akiura, agĩthiĩ kwandĩkwo wĩra na gũkũ kũndũ gwĩtagwo na gũkũ Karen wa nyũmba. Rĩu niĩ ndatigirwo na ka-sister gakwa mamũbuatĩte na ka-brother. Rĩu niĩ ndatigirwo all the problem. Rĩu nĩguo gaka gakanjũria atĩrĩrĩ, na ndĩrenda gũkũria atĩrĩ ndaimono ĩno, kana nĩnjũĩ kana nĩũĩ nyũkwa nĩakuire? Rĩu ũgĩikara haha ĩ, ugaga wĩ waũ? Akanjĩra niĩ ndirĩ mamu wanyu, na thĩ nĩguo ũrĩa cianyitana rĩ, ndigatuĩka mamu wanyu. From that day niĩ akĩngimba kũmwĩtaga mamu. Rĩu ingĩamwĩtaga mamu rĩtwa rĩu, nĩguo anjĩtaga anga Ibilisi. Kanjĩra mahĩndĩ ma mamu witũ rĩ, nĩmakoragwo makomete gaburi-inĩ. Koguo he hĩndĩ anĩrĩire icembe na gĩciko. Hau Magũgũnĩ harĩ handũ tũkoragwo tũburi cemetery. Rĩu anjĩrĩte ndĩmumbũrie hau. Rĩu ndamũririe etagwo atĩa, no rũhĩ ahũrire rwamũtua ngĩgwa hau. That time I was very weak, so ndingĩahotire kũ-argue nake. Rĩu rĩ, akĩnjagagia ũguo akĩnjagagia, nginya harĩa rĩu nĩndonire atĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ, nĩngũkuĩra. Mũthenya ũmwe rĩ nĩokire, I remember there's a day she came, nokire na mũndũrũme. Akĩnjũria, akĩnjĩra we ikome ĩno kinya nja. Nĩgũkũ ndingĩkoma na arũme, ndingĩkoma na arũme erĩ. Niĩ ndiamũririe kĩrĩa tondũ no kuma ndaumire.
Riu hau haja haitu ri haria twikaraga toto ni kanyumba twahitwo. Riu hau hae kinyumba gitagwo kinathari. Gitagwo kinathari. Riu kinathari kiu nikuo ndathiaga ngakoma hau floor-ini. And it was ni kiari na marima muno. Na she was always make sure ni kuraura ndatungataga ria gutaraura. Make sure haria kurura niguo arakungata. Agakora akijia uma ugakwire nja. Nugufuata ugufuata nyukwa. Riu ndiakina kanjia kumuria atiri niki ndamwikire. Tondi kindamwika undu muru. Riu ndathiaga ngakoma hau kinyumba-ini kiu. Gukaura. Tondu ndakoma handu gakona-ini ri hatiakinyaga mai. Ucio niguo wira ndutagira Ngai. Hatiakinyaga mai. Riu ri riria ndakomete hau ri ngimuigua, it was almost midnight. Ngigua mundu aroka kahora. Tondu ni mukurino. Nimakorwo mukurino. Riu ni ngimuigua okite. Tondu nyumba icio ciakoragwo na veranda. Riu okite na ruthingo anyitite ihiga. Riu nani ndamuonire ri ndarugire riu ihiga twatungania na ihiga riera-ini rikigutha pillar riu tianguthire. Akijia ngumena ni gukua ugukua. Ona ingikua ndirĩ na hatha, akijia ndirĩ na hathara hariki. Ngiura. Ngiura riu ngĩhitha mbembe-ini cia cucu wetagwo cucu ngĩnĩimba ngĩũrĩra mbembe-ini ni kuraura. Riu ngiuma hau. Nona manyũmba maya makagwo tene ma kambi cia tene. Riu he cucu wetagwo cucu, reke ndĩmwĩre tondu etagwo cucu wa Gikondi. Riu cucu niwe ndathiaga hake, niamenyerete muno nindakomaga kaga-ini gake ka ngũkũ. So riu ndathiĩ ngamwĩra cucu nindoka. Kajia kanyũmba gaku ke hau. Ndakomaga na ngũkũ. Riu ũme ndũngĩkoma na ngũkũ tondu kĩaga nĩkĩauraga na ngũkũ nĩcireka droppings. Ndakuria nĩkĩ kĩratũma ũkome gwaku? Nĩoĩ. Actually in the whole village gũtirĩ mũndũ ũngĩakũheire toro. Gũtirĩ mũndũ ũngĩakũheire toro. Nĩoĩkaine. Matingĩakũheire toro. Riu athiaga ũkome hau na gũgĩkia exactly thaa 10 ĩgĩkinya ũkorwo umĩte. Riu ni ndaumaga. Ndetagira thaa 10 tondu nona kambi andu a kambi mayũkĩra ri mũndũ akiuma kĩaga ri mekũrigwo atia. Riu ũrauma kĩaga wĩ mũigũ tondu nĩũkomire ndoro. So ikinya handu ngĩrwara muno biũ. Ngĩrwara very well. Riu niĩ ri gwa cucu tũtiagĩthiaga. Cucu tũtibũke nĩo gwakorwo na makazini gũkaga andũ aingĩ mũno kũu. So ithuĩ twatindagwo ta paria tũtiendekanaga kũu. Ngiuma hau riu nĩguo ndathire gwa cucu witũ. Ngiuma nĩ cucu ri niĩ ndũraga ndaraga nja. Akĩnjĩra niĩ gũkũ ndũgũikara nĩũndũ wanyu ndigwa ndĩrume nyũkwa. Cucu nake akĩnyonia gabara akĩnyingatithia. Riu ũtukũ ũcio rĩrĩa wakinyire ri ngĩona ndigũcoka kaka karĩa ĩ reke thiĩ kũrĩa bara-ini kũrĩa Rami. Ithuĩ kwarĩ tũthoko. Riu niĩ ndathiĩ ngĩkomaga thoko-ini. And I was very seriously sick. Ndarwara malaria marĩa riu original. Na hĩndĩ ndũrathiĩ kĩrathi? Thukuru nĩyaremire. Thukuru nĩyaremire biũ. Riu niĩ ngĩthiĩ ngĩkoma hau gathoko-ini. Riu ũtukũ ri niĩ ndonire nyoka ya gĩrĩro hau ndakomete na ndiahutirie. Riu ndainaina ngauga atĩrĩ ingiuma na indo nĩ thaa 9. Ingiuma ndũgane afu nĩguo gũkirĩte tu ũrĩgwa o ngari kĩhĩtũka. Yuga ingiuma ndũgane na andũ. Riu nĩ ndakomire gathoko-ini kau. Mĩaka to ĩragĩthonga. Riu ri niĩ ndacokire nginya gwake. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ gĩthiĩ ndakũhĩtĩirie ri ũnjohere ũcokie mo. Akĩnjĩra gũcokia narĩ na ũndũ ũmwe. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũkana gĩa kũrĩa. Ngĩkĩmwĩra niĩ ndiamũcokeirie tondu niĩ ndendaga shelter. Handũ ha gũkoma. We! Riu nĩho nderogire. Nĩguo gĩcokia. Tondu riu agĩũkaga na irio. Na we rĩu tũtũngĩ tũrĩ o kũu. Agoka ahithĩte mandathi haha njĩgĩkĩ-inĩ. Riu okaga mahithĩte. Agũtwĩra ngoma ici nĩ gũkua mũgũkua.
Tondũ agĩkoma rĩu nyũmba hũrũ ũguo ĩkagarũrwo na mbathia-rĩ, nĩũĩ nĩũkũigua mũndũ ũrĩa areka the other side. Rĩu ũiguaga agĩtarũra maratathi ũtukũ, akarĩa mandathi nduma-inĩ, aurĩra nduma-inĩ. Ndarahe twana tũtũ tũngĩ twanyu tũnini. Matiaheagwo. Nginya nĩo tũtiraherwo hau. Kaĩ arutaga wĩra ũrĩkũ? Athiaga kware. Rĩu-rĩ, agoka na chapu, akahitha, agoka na arũme, akanjĩra rĩu he mũndũrũme arehire, rĩu naniĩ ngĩgĩa courage. Tondũ aroka atĩ agakoma hau, agatwĩra na mũndũ ũyũ, rĩu nĩniĩ ngakinya ngũmenũka haha, nĩwona ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkoma gũkũ. We gũkũ tũtingĩkoma, no ũkorwo nĩwe ũhikĩtie. Angĩ ciana ici nĩ airĩtu mekuo kana? Nĩ kairĩtu na kahĩĩ. Rĩu nĩ tũtũ twarĩ tũnini. Ona tũtũngĩũka tũngĩkũhe ũrũgano ũrigwo kana nĩmakwandĩkwo mandĩkĩrwo. Rĩu niĩ-rĩ, akĩnjĩra, ndona nĩarehe mũndũ, ngamenya ũmũthĩ nĩ kũrara nja. Rĩu niĩ ndaumire, ngiuma. Mbura-rĩ ndĩkĩgũthanĩre kũgũthana. Ndaumagaririo na kĩmũtĩ. Agĩtiga nĩndauma kagĩti twahingaga na mĩigua, agĩkĩra mĩigua. Rĩu naniĩ ngĩmenya niĩ ndikurĩrwo nja. Rĩu nĩndathiire kariko-inĩ karĩa twakĩte. Ndathiĩ kariko-inĩ-rĩ, anga nĩanjiguire, nĩnjuge ngĩũka. Thaa thita, ndaiguire mũndũ akĩhingũra mũrango kahora. Agĩkĩra mũrango kahora. Rĩu ahingũrire mũrango na hinya, nĩguo tondũ umaga mũrango ũkaingĩra kariko. Rĩu ndatũtũngane. Niĩ mũtĩ twahingĩcania na mũtĩ wa mũtwe ũguo, tondũ aikirie mũtĩ ũkĩringa kariko. Akĩnjĩra ngoma ĩno, nĩũkamenya nĩũkora rĩrĩa akuire maũndũ maku nĩmo mathirĩire. Niĩ tũkĩng'ang'ana nake, tũkĩng'ang'ana. Rĩu niĩ kwĩyendithia ndokaga ngarĩma, rĩngĩ ngarĩma, ngerutĩra ngarĩma ũguo, nĩguo acokie. Na tũrĩma tũtũ twĩ gũkũ, tũrĩma tũingĩ twĩ gũkũ. Ũguo nĩ mbara ĩrĩa ananyonia. Tondũ rĩu agakuoha na mũkanda. Akĩoya banga, mũthenya ũmwe akĩoya banga, akĩnjĩra ngoma ĩno ũmũthĩ nĩgũkũnina ndĩrakũnina. Na akĩnjigĩra ngingo, ngĩmwĩra rĩu-rĩ kĩnine. Akĩnjĩra atĩ ngũnine, ndĩrenda korwo maruhĩ rwa banga marĩaga kũrĩra ĩyo nyũmba. Akĩnjĩra nĩgũkua ũgũkua. Ahũrire ngĩkoma hakuhĩ nuthu ithaa hau itekũhota gũkĩra. Na angĩ no marahũrwo? Rĩu tũtũ tũngĩ tũnini. Ũcio wakwa ndagĩthire, we ndakĩũrire. Rĩu niĩ ndĩkũ. Nĩakĩhũra ngĩremwo nĩ gũkĩra. Gaka nĩ kahiũ, tũrĩma tũtũ nĩ twa kahiũ. Ndarecorire nake. Anjĩte tũraganĩre nyũmba, tondũ ndeciragia ndarĩ kuo. Ona nĩanyigatĩte. Rĩu niĩ ngĩũka kahora kahora, ndarĩ mũhũtu, rĩu ndekũrĩkana gwĩ kĩndũ aruge, rĩu akĩnyona. Rĩu ahingire mũrango, arabu agĩikarĩra gĩtĩ. Rĩu naniĩ ndoka namo ngĩũka nyingĩrĩre nyũmba, ndaigua mũrango wahingwo rĩmwe. Ndathire hinya ngĩikara thĩ. Agĩta nĩwerehe. Akĩnjĩra ũmũthĩ nĩgũkua ũgũkua. Ona aciari arĩa matarĩ ciana-rĩ, nĩmatũire. Rĩu akĩoya mũkwa, rĩu nĩguo ahũraga na mũkwa. Akĩnjĩra nĩngũkũraga. Rĩu twang'ang'anaga nake. Ona ndiũĩ kana nĩingĩtuire kana nĩingĩhihahiya. Tondũ that day she was ready. Anjĩte ngĩrĩa ũrĩa ngũgwĩka. Ngũtũra thĩiniĩ nawe ndigĩrĩre nĩwabuata nyũkwa. Niĩ ndatigire ndamunyugutania ngĩũra. Na hĩndĩ ĩyo mĩaka no yagĩcoka, agĩcoya andũ instigator-ĩ, niĩ ndamenyire gũthiĩ mabuti ndĩ class 3. Nĩ ndathiaga ngabindi twana tũrĩkũ tũtũ twĩ thutha. Ndathiaga mabuti na mabuti twarĩhwo 300. Ngarĩma, ona citiakoragwo worĩte no ndamũbindaga. Ona angĩkorwo no one chance ya kwĩyerethera. I used to feed her when I was very class 3. Rĩu 2013-rĩ, 2013 hau 2012 nĩ kwehire mũno, tondũ niĩ ndanyitwo nĩ depression. Na hiyo depression ndĩũĩ ta ya mũndũ mũnini.
riu ni anyitukagia nta ngoma no ithe twikirima mbogo uyu tukakirima mbogo riu magu thia maguguni na gibao no yanyitukagia tha kahwaini ndamenya riu ndithii kundu guthi gukoma ni ndoka nginya Githurai ino Githurai ndamenya ndi munini muno I was once a chokorai in Githurai riu yanyitukagia kanyonia bara utuku ni ndoka nginya Githurai utuku highway no di experience muno no Thika Road tondu kagina Githurai maguru the whole night hakisa cokagira Githurai coka kundekeria Githurai ngarigunwa riu haria ngucokia famu ngarigwo guku ni Githurai na nyumite o maguguni nona Kasmati ya Githurai Kasmati ya kibox makoragwo na kihoja na gitie kihira I have ever slept in that box ni ndakoma hau riu niguo andu acio manjurire soldier niguo mutumia umwe niwe wanyonia akinjuria atiri na kuulize kijana ilo ragiragira highway are you okay ngimandoga he sister yako ikara Githurai riu ati niwe ndokite gwetha na ndiui gwake mutumia ucio nwanjirie mwanake kijana wewe wina thina hindo thikite kiraturinganisha akinjoya agicokia maguguni riu ndamuprindaga areke tundike kiria chokora guku Githurai kuliko acokie maguguni kijana ni gugucokia agicokia riu ndacokirie muci andore wa cucu itu we cucu itu nake ri reke mate curu makiambia nini kuruta wira na gutire kindu uraheo ni mairio maya ndari amatigio ma ciana cia secondary of Maguguni secondary is very many ndakinya ni miro ma secondary tondu ndagithia secondary para inyo gatina gathani riu mundu ahunari niguo agwikagia matigio no yetura mari au riu mundu ahokia gina mbembe theri and you have to eat tondu ni other option na kurogotania irio guku faraini na 14 falls tondu ikiri hau riu kundaja kurogotania irio na ni ndi ndarwara na nathari yari hau riu ndetagia ciana cithiraji ri before riu ngui ciukite hau ri riu niguo ndatengira ngathi ngarogota o ndambite kugia iria nyamu igunyire ciuma mundu mwiri ndacigite ago kathundoko makainyo kana ni kigunyo kirauma ni kuria takataka cia thi riu ni tori 13 ri ndoni andu ani manyarira muno riu thina wambiririe hau ngiandika cucu tukamarua ngimwira kuria ndagathire mutikanaje thi ngineana karua kau we cucu itu hindi wari hinya muno she was very hinya muno nginegea murata wake ngimatware cucu karua kau nuna karua kau ndietha muthe mugufuandie karua kau ukone very short and precise ngimwenda kuria ngathire mutikanaje thi we cucu atiugire kisa ndathi gwake ni ndatangirira irio na ndaia safi riu atumanire njuke njitu riu ndamukorire stairs ni cia nyumba ngimana uko njitite respond yari riu to ndarigio ngiharagana kuria to ndari gaceke muno akinjoya ni ukire uko na ari irio watangire irio na waya safi nikimwe gwaku ndikinyite kijana ni ukinyire riu na muriaria hindi twarigite na miriaria riu miriaria wakoto hindi ya turu gu niguo ire akijana kuruta safi aikonyo kwa ni akurigire ri gugu tiko tugugwitikie na gwetekera riu cucu ahurire 2 good hours non stop riu ri akena thakame ni akinyima muno akigururia tutikara kare kwena ke haraihu nake tugithi nginya mucii riu athi agikirite scenario hau ati ndaia safi ndariria irio riu arenda safi riu thiga ni ciokire tondu ci hau cikimuria unamchapia nini akiwa ndaia safi riu thiga cikimwambia mchape kabisa we
Mũtumia ũmwe etagwo Joan ũcio no ndĩmũgwĩte. Ũcio nĩwe wonie mũndũ nĩekũnina. Agakĩmũria nĩkĩ ũramũria. Akĩmũria nĩ Safia ira. Akĩmwĩra onokorwo nĩ Safia mũndũ mwana ndahũragwo gĩthemba kĩu. Nĩ arandĩkĩrĩirie. He mwanake wandĩkĩtwo hau neighbor etagwo Wambua. Mwanake ũcio nĩwe worire cũcũ. Ũyũ twatinda nake na ndanoka gwaku no ndĩmũrutire ira. Cũcũ akĩmwĩra akire. Ndanjũĩ. Agĩkire no ndangĩkĩingĩra mbara cia bamĩrĩ. Rĩu rĩ mwanake ũcio rĩrĩa ndarĩkio nĩ cũcũ rĩ, andũrire thibitarĩ tondũ Goriba ngĩkoma thikũ 3. Niĩ harĩa ndaumire ndokire ngĩgũra ndawa ya mbia. Ndokire ngĩmĩgũra ngĩmĩkundũkia. Rĩu ndamĩnyua kwa mwanake ũyũ. Tondũ nake mamu rĩrĩa okire akĩigua atĩ nĩ ihũrirwo rĩ, akĩgũrũka akiuga kaba ũngĩkuire ona mathiko maku gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩa ona ithandũkũ rĩaku ndingĩkuhĩrĩria. Mwanake ũcio akĩmwĩra ndũngĩmwĩra ũguo. Akĩmwĩra ĩno nĩ ngoma. Nyina nĩoĩ harĩa akoragwo akomete. Ona thakame yake akĩrĩ ciugo nditũ. Ya mwanake ũcio akĩmwĩtiga ndamwarĩirie. Rĩu niĩ ndanyuire ndawa njũĩ rũciũ ndigokĩra. Na reke ngũrwo wĩra wa Ngai nĩndokĩrire. Na ndiarirwo nĩ nda. Ngĩona Ngai nĩanibĩrwo. Rĩu ndoire iga rĩa toci. Na rĩu nĩcakire ngĩkĩraci wega powder ĩyo na ngĩkĩraci gĩcicio wega ĩtuka powder. Tondũ ndamenya rĩu yathire itaenda iperforate lungs polepole. Niĩ ndageria kwĩyũraga na icio. Ngĩgeria kwĩyũraga na nyondo dust. Ngĩrũgama na harĩa ndwetagwo atĩ gũkũnũrĩte igũrũ ya gũthiĩ Goriba. Mabathi maya metagwo benjo. Rĩu ndataimĩte kĩbathi gĩũkĩte tondũ nĩ mũgarũrũko-inĩ. Gĩũke kĩihurĩtie. Mbathi yaingĩre breki ta haha ndĩ haha. Rĩu nĩndĩraroka ĩnyanũre. Maita 4 without failing. Na rĩrĩa mahinga breki nĩmakuma makũhũre kana? Ũrĩa nĩwe mũtumia ũmwe nĩwe ndereba nĩndakũhũra. No twarĩgire kũngutha kũ. Ekũngutha tondũ ekĩte rũnyatha rũngĩ rwĩho rwa black. Ndathiaga ndĩruoheire gũkũ. Ndarĩ mũhĩnju ngathira. Rĩu rĩ mũtumia ũcio akĩmwĩra utamchapa. Mũtumia ũcio arĩ mũikamba. Akiuga ndũkũmũhũra. Tigana nake akire. Kĩrĩa ndona mũno nĩ traumatize. Ahana mũndũ traumatize mũno. Rĩu nginya andũ mbathi-inĩ makĩingĩrĩra ndereba nĩikaga. Niĩ ona kote ndakũirwo nginya magũgũni. Ngĩigua magũgũni. Rĩu ndugaga nĩmacokia njera. Ndathiĩ kwa mwanake ũcio. Ngĩmwĩra nima ũndũ ũrĩa wothe. Arabu nginya kũrandĩkĩtwo cũcũ ndangĩkwenda. Tondũ nĩoĩ ndamenyeka ndĩ kũu. Irumire gũtorekerio. Rĩu niĩ ndikarahithĩtwo. Nĩndarahithĩtwo kwene. Mwanake ũcio akĩnjĩra aca. Niĩ ngũgũtwara gwitũ Ithanganu kũndũ gwĩtagwo Mũthecia. Rĩu tũkĩrĩ 9:00. Tũgĩthiĩ nginya kwao 9:00. Mũthecia. Rĩu ndakinya kwao rĩ. Rĩu aciari ake makĩamba kũpinga. Makiuga ndingĩtwarwo kũ. No akiuga we niĩ ndamũrehe na nĩngũmũthomithia. How that's when I commence my education. Rĩu ndatwarirwo thukuru ĩtagwo Mũthecia. Alafu nona ndakĩambia gũcokia riri. Rĩu ngĩtwarwo nona gũkũ ndakĩrĩ 3. Niĩ ndarogirio 4 ngĩtwarwo 5. Ngĩkithio kĩgerio gĩa 5. No niĩ ũma ndiathomete 5. Ngĩhĩtũka. He ndiri. Akiuga kijana asipelekwe class 5. Ngĩtwarwo 6 yellow. Ndatwarire 6 2013. Ngĩthoma wega. Na mbere-inĩ watigĩrĩire thukuru wĩ class kĩ? Ndatigĩrĩire 3 ngĩthiĩ 4. Ndatigĩrĩire 3 ngĩthiĩ 4. Koguo ndũnathoma 4 na 5. Ndiathomire na 4 na 5. No nĩndapacire. Mwarimũ akiuga you are very brilliant student. Ndwarwo mbere. Rĩu ndatwarirwo 6. 6 I used to be top 5. No rĩu harĩa okire kũrĩa thĩna nĩ 2015. Tondũ no ndagĩka 8 ya mbere. Mbathi ĩkĩaga. Birth certificate. Makĩndia tũtingĩkuoya tondũ ithuĩ twĩ Ikamba-ĩ, no nginya ũthiĩ kwanyu. Ngĩmwĩra no mũhũthũ nĩwe ũngĩathiĩ. Akĩnjĩra aca. Niĩ ndokĩrire magũrũ na kuma Ithanga nginya Maũnũre haha
150 magũrũ ndakinya mũciĩ. Rĩu nĩndakiuga tondũ tũtiĩrĩgaine nake rĩ, atanikubali nĩekũnikubalisha. Rĩu ndanikubalishi-rĩ, rĩu akĩngora mũciĩ. Kĩnjũ nĩkĩndagĩra kũu, akĩnja no ingatwo kũrĩa uma, ngiuma ndinĩingatwo ndoka ũhe birth certificate. Akĩnjũria ĩrutwo kũ, akĩnja no ũthire mahinda-inĩ ma nyũkwa, nĩtũtiĩtainwo. Kwanza ndakwĩte kabaicu twa Chris Cross ũũ, rĩu kanyitĩrwo gakĩnyugutwo nja, ngĩona noguo bagi ĩyo yauma, kanyanga inje. Rĩu no kuma ndaumire, ngĩthiĩ ngĩũra sister yakwa ngĩmwĩra, ngiuma niĩ reke ngĩkwĩre, rĩu niĩ harĩa ndakinya nĩona thĩna igũcinyita ndikaramĩra my mom ever. Niĩ from now I know nĩakuire. Akĩnjĩra aca he sister witũ we tũtirĩrĩtwo nake, so ona ndoĩ maũndũ make ma mũciĩ. Akĩnjĩra aca ũcio nĩ mami, ngiuma nĩndĩrenda kũmenya tondũ niĩ ngũkĩte birth nĩanyuma. Rĩu nginya gũcoka kũrĩa itarĩ birth-rĩ, ngĩingatwo. Kwĩ matingĩka itarĩ birth, itarĩ cukuru, tondũ mũthuri wa kũu nĩ mũthuri wa nyumba kumi. Rĩu ndacokire Magũgũni. 2015 ngiuga ngĩcoka 7 niĩ ngĩra cũcũ, niĩ onokorwo ndũrĩhe kĩ kana kĩ, mũhe tu rũtha athome nyone certificate. Cũcũ akĩnjĩra certificate nĩũkuona. Niĩ ndagĩkũra ũrĩa ndathomire 7 wiki ici, ndokire ngĩcokia 7, thomire 7 wiki igĩrĩ. Rĩu gwa cũcũ witũ-rĩ, ndirica yake nĩyarĩ na kamwanya. Rĩu mũiko mami oka ũtukũ, akauga ndaimono ĩnokĩra, gũkũ nĩ waciarirwo kana nĩ ndaciarirwo? Nyũkwa aciarĩtwo gũkũ kana nĩ ndaciarirwo? Ngokĩra, ngakĩmenya ndaimono nĩ niĩ ngokĩra. Rĩu akanuma hau ndicini akanjĩra ngahurunjũkana, agata mauma therũ, nĩguo nderagwo. Rĩu kĩroko-rĩ, niĩ ndamwĩra nginya thaa ici, koga kũmũruma. Rĩu cũcũ witũ nĩwe ndokaga akamenya, cũcũ nĩwaiguire ngĩrumwo hwaĩ? Ndĩiguaga kũndũ kũrario no ndinamenya nũ. Ngiuma nũũ ũrokaga kũnuma. Ngĩra cũcũ ruma ihinda nĩ rĩkinyu, mũnjĩre angĩkorwo mami witũ nĩakuire-rĩ, at least nĩkuwe na know how. Mũkĩnjĩre athikirwo ha, na etagwo atĩa, na nĩgetha njethe family itũ. Cũcũ akĩnjĩra ũcio nĩ nyũkwa. Ngiuma rejection ya nĩ facithĩtie-rĩ is more than nĩĩkĩrĩte, tondũ rĩu-rĩ, kuma rĩrĩa waciarirwo no gũgũ traumatize-rĩ. Is it my real mom? We, cũcũ akĩnjĩra rĩu ũcio nĩ mwana wakwa. Nake cũcũ rĩu tata no makĩmenya kũu tondũ ndirendeka kũu. Mateso marĩa andũ acio mangereirie. Cũcũ niĩ ndĩramũria, cũcũ nĩethigagĩra kĩoro na ndiĩtigagĩra kuga ũguo. Tondũ nĩanyitĩkaga nĩ dementia. Dementia ĩno nĩyanyitaga cũcũ. Rĩu aikarĩte ũguo, ũngĩona rĩngĩ nĩetira kĩoro. Na niĩ ndaikara nake. Na no ndĩmũhũrĩra nguo icio, niĩ ndĩiguaga thithi. Nĩndahũragira cũcũ witũ nguo. Tata witũ mokaga makona cũcũ rĩngĩ nĩathiĩ kĩoro kũrĩa nja, nguo nĩahutithia gũkũ thĩ. Rĩu niĩ ndingĩhutia kĩoro kĩa mami. No niĩ kũ-avoid thoni-rĩ, tondũ nyũmba no ĩrĩnunga, niĩ ndamũhũragĩra. No cũcũ witũ ũrĩa ndaumire anjĩrire atĩrĩrĩ, wananjĩka wega. Ndatua njĩra aka nĩ ndĩmũgiaga, aka ndĩmwĩkaga, wĩra wothe niĩ ndĩratukũra kũu. Niĩ ndarutaga wĩra, no cũcũ irio iria aheaga no ikorwo nĩ ng'andu. Icio no cikorwo nĩ cia ganda. Na nĩwona nĩwagĩthiĩ nyũmba rĩu, ndũnatiga kũrara nja. Rĩu ndĩ nyũmba. No nyũmba ĩno-rĩ, I think it's much better than being, it's more worse than being outside. Njaona nĩ ndonete it's preferable. Tondũ nĩũrona onokorwo nĩũrarara nja-rĩ, no tinda kũu wĩna thayũ. Rĩu niĩ cũcũ ndaheaga kĩndũ. Rĩu okorwo nĩaruga, cũcũ witũ nĩarĩ na cukari, rĩu okorwo mũcere ũrĩa wa brown, rĩu arugaga ũcio. Rĩngĩ akũruga irio more atangĩnina, no ndangĩkũhe ci fresh. Rĩu ndaheagwo ciĩ ng'andu rĩrĩa mũcere ũcio watherũka ũũ. Kaja nĩ cio waita, ũgũthũka nakĩ? Niĩ ngĩihũra ngĩmera cũcũ ndingĩrĩa irio ng'andu.
Ndigereire ng'ati mũcere nĩ mũgandu. Akĩnjĩra mũcere nĩ mwega ngĩmwĩra ta rũrũ rũratherũka. Akĩnjĩra haha njiko-inĩ. Ngakĩenja kĩno gĩtuĩka gĩcũrũ tondũ nĩ kĩndũ gĩthũku. Rĩu niĩ ndaturagwo nĩ gĩtheri. Mboco ĩrĩ o kũu. Gĩgĩthira nyũngũ, gĩgĩthira nyũngũ. I still appreciate that. Tondũ nĩndakĩrĩaga gĩtheri. No rĩu cousin ciakwa cigathũkaga moka. Moka-rĩ, moka ngĩrwo ndĩe gĩtheri o maruge ngima na ndĩkũrugĩrwo riko. Yarugagĩrwo harĩa cũcũ arĩ. Ngatĩra ũyũ niĩ irio ciakwa ticio ikũmũguna. Ti niĩ ngũmaguna. Niĩ ndiatindaga tondũ ndakinyire handũ nginya hakiri igakorwo tiramũteithũra ndionaga ũndũ mũnene. Niĩ ngamwĩra thiĩ ũinũke na cũcũ. Tondũ mwaikara haha rĩ niĩ mũrarehera thĩna. Kwaria na mũndũ kũu kwarĩ thĩna. Wakira nĩ ũru. Nĩ 2016 rĩ ngĩgucia ĩriũ. Ngĩona kũndũ gũkũ ma nĩngũkuĩra ma. Mũtumia hau nĩmbakĩnjĩra atĩrĩ gũkũ ma nĩũgakuĩra. Tondũ niĩ mũtumia ũcio nĩwe ndathiĩ anjĩra cũcũ wanyu akwĩra ũthiĩ ũkarĩe kwanyu. Na nĩwe watinda ũkĩnjĩra ũgokaga ũkarĩa kũ. Rĩu niĩ ndaumaga nja. Ngateng'era ihenya tondũ no hau arugaga tene. Mũtumia ndathiaga ngarĩa gwake. Ngacoka cũcũ akwa ndirĩ nĩwarĩa? Ĩĩ. Na rĩngĩ ũkuma cũcũ agũtaime nĩwathiĩ ahinje na athiĩ toro. Ũke kũmwĩta akwĩre kana nĩũmũhikĩtie. Mũthuri ũtamenyire ndaikaraga hau nja gũgakia. We, rĩu mũtumia nĩamenyire thiaga kũrĩa kwa mũtumia ũcio. Ndeto iria ciacokire kuma nĩ ũrĩa ndonire. Ngomana na mũtumia ũcio. Nĩ arĩ HIV. Ndina HIV. Ngomaga nginya na kairĩtu gake. Ndetĩkie nĩ zuoi. Kazi ciakwa mekĩrwo ũyũ ona mũkĩra akĩhĩtũka hau ũguo rĩ, ena mũkingo akomaga na mũtumia ng'ania. Rĩu wahĩtũka ũguo ũkiuga ũkomaga na ng'ania. Rĩu icio nĩcio ciarĩ ndeto. Ũkomaga na ng'ania. Tondũ ndũngĩconoka ũgĩthiĩ gũkoma na mũndũ wa rika rĩa mamu wanyu. Ngamũria ũcio mũtumia ũcio tũrambania kũ. Niĩ ndirĩ ndamenya ndarĩaga kũu. Ngĩũra. Nginya mũtumia ũgĩikaraga kũndũ gwĩtagwo Thiriba-rĩ, na hau kĩanda anjethere wĩra. Anyonire wĩra wa kũrĩithia. Ngĩũra ngĩũka Juja farm. Juja farm na kũrĩa Gĩthiathi nĩkuo ndaruta wĩra wa kũrĩithia ngĩũka ngĩandĩkwo ndĩ mũrĩithi 2016 from mweri wena nginya October. Hau nĩho ndokire gũtigĩra. Niĩ ngĩra mũtumia ũcio atĩrĩ tondũ ma na ndarĩhagwo 2,000 na rĩgĩthĩ gĩa ng'ombe 15 na mbũri 25. Ngĩmwĩra tondũ niĩ nĩndaga gũthoma-rĩ, reke coke mũciĩ nyone kana no hote gũthoma. Rĩu ndaugĩte ngũhinga matũ. Ona marehe makũmbĩ maigana atĩa no ngũmatoria. Rakĩrĩ-rĩ na tira ndikũranĩra kĩ. Gĩtiribũ kĩu-rĩ mweri ũcio wa kenda nĩguo twapacire. Tũgĩthiĩ mathiko make Gatĩĩ. Rĩu hau nĩho ndathire ngĩaria na tata ũcio ngĩmwĩra ma. Na gĩkorwo no ũhe chance njikare gũkũ gwaku kaba ngũtungatagĩre ng'ombe ici. No ũndware tu onokorwo nĩ public haha. Rĩrĩa ngona certificate ya 80, I will be so much happy. Kĩnjĩa gĩtiribũ gĩathira-rĩ, mami gwathikwo-rĩ, nĩtũkarora maũndũ marĩkũ. Na nĩmathikwo nĩtwaikarangire nake. Acoka, we, rĩu tata witũ anakũrĩa makiuria nĩkĩ njĩkaga kũu. Tata ũcio akĩnyingata. Kĩnjĩa niĩ andũ anyu tũtingĩhotana. Rĩu ngĩcokio mũciĩ. Ndacokio mũciĩ ndathiĩ na mbagi. Ngĩthiĩ na mbagi na rĩu ngĩmĩiga handũ haraihu. Tondũ ndamenyaga gũkũ kũngĩtimũka ngũthiĩ njoete mbagi. Kumbe mamu nĩehithĩte. Nĩonire harĩa ndaiga mbagi. Akiuga atĩrĩrĩ, rĩu arũgamire hau nja. Akiuga nĩ ibilici ĩrĩkũ kwĩna icemba yaiga mbagi harĩa. Ngĩmwĩra nĩ ndaiga. Akĩnjĩra no wĩ roho wa ũngoma, roho wa Lucifer. Waiga mbagi kũrĩa nĩkĩ? Ngĩmwĩra ndiamwarĩtie rĩu ngĩambia gwĩtigĩra. Akĩnjĩra kaihũ na kwanyu. Ngĩkinyithio nja. Rĩu ndathiĩ kũgũthagũthĩra cũcũ ũtukũ.
Cũcũ nĩ mũndũ mwega nĩahingũrĩire. Ngĩmera cũcũ ndoka ndenda coke iti thome. I failed. Ona iti yenyewe ndiekire. That was my third time. Kũmiss class 8. 2016. Kwanza 2016 head no wanyingatire. Akija you are cancelled, you are not out of next photos. Huku kwanza ndete kujitagi na thigari. Nenda mwite mathina maria akeretwo ndakiatira thukuru. Ngima usinitia polisi ni ngiuma ndiekire iti 17 years cũcũ akoragwo ithanga. Mutumia ũcio na mwana wake tukorwo twĩ neighbor. Niwe ndathire gwake. Akijani ngimwira mathi akijana na thingi nyonaga we on you are off. Kĩrĩa thina kwa wiki no ndamũhingũkĩire. Akijira we tondu ya student gũkũ ndigũkwandĩka. Gũkũ tũrikara gũkũ urutage mawĩra na nĩwona mũciĩ. Hau no nĩ ndonire handũ ingĩikara na thayũ. Tũikara na cũcũ ũcio tũikara. Rĩu nĩ ndonire wĩra haha mwĩhoko. Haha mwĩhoko kwa JC wa kamũkawa ngĩthi hau. Rĩu mathomo nĩ watigana namo rĩu? Ndarũgamire. No nĩ ndĩraga Ngai mũthenya ũmwe no ngathoma. I must break tondu tũrĩ anana na gũtirĩ mũndũ mũthomu. We are 8 na none of us has ever gone far in education. Rĩu nĩ ndokĩte ndĩkwo haha mwĩhoko. No na ki excitement kĩona ciana cina uniform cirathi thukuru. Rĩngĩ ciana cia kũu rĩ tondũ nĩ tũinteract nao nĩ ũrona nĩ marathoma. Niĩ ngĩremwo. Ngĩthi haha Dandora. Phase 1 hega gathukuru getagwo Peak View School. Iyo nĩ ndathire ngĩandĩkwo gũthambagia. Rĩu nĩ ndakenaga mũno tondũ nĩ ndaigua ndĩ kwa seniors ndaigua kĩrĩa marathomithio. So I used to borrow paper. Kũrio rĩu ngaha mene rũtha mathathi marĩa mareka igerio kana no njikage ona nĩ ngamakagĩrwo tao. I used to outshine most of them. Na kĩrĩa wakinyire kũ ngĩmwerethera. Kĩrĩa aruta wĩra mũthenya ũmwe no ũgathoma. Rĩu ahire karumu karĩa tũikaraga kĩarĩ kĩrathi. Rĩu akanjĩra na blackboard ĩno wĩbundithe. Nĩ ndebundithagia ũguo ngethomithia ũguo. Rĩu nginya ũrĩa twarĩ nake akĩnjĩra we coka cukuru. We rĩu ngĩmwĩra ndĩracoka kũ. Niĩ ngĩthĩnĩka biũ. 2019 ni 2019 twĩtata kocio Kimau ngĩmũria thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩamba ndoma Peak View ngĩandĩkwo cio Kimau bado wĩra kũrugagĩra magui na kũroraga mũciĩ. Nĩ wagwethera ũcio naguo? Nĩ sister yakwa nĩwe wanjĩthĩire ngĩthi wĩra ũcio. Ndarugagĩra ngui icio na gũthambia ngari na kũrora mũciĩ. Na wĩna mũcara? Ndayo 5,000 na 5,000 ici rĩ niwe wĩgũrĩre irio. Rĩu na nginya mũtu ũrĩa ndathiĩ ngĩkora nĩ mũgagatu. Na niĩ ngĩra mwene mũtu ũyũ nĩ mũgagatu. Akĩnjĩra no njeterie nginya mũico wa mweri. Na niĩ ma nĩndeteire mũico wa mweri. Rĩu ndagunagwo tondũ tata witũ e hau rĩ. Ucio baba wao nĩ brother ya guka witũ so ya fat. Rĩu ndathiaga kuo. Ndethagia arĩa mwene ũyũ atarĩ guka teng'era gwake. No akathi ciakwa me kũu. Rĩu ngathi ngarĩa kũu. Na rĩngĩ no kwa mũgĩteithĩrĩria ngakua. Ngĩra sister yakwa aca. Niĩ no nginya acoke cukuru. 2019 no 2018 ĩyo gĩtiribũ kĩu. Tata ũcio nĩguo anjĩrire. Niĩ no nyende ũthome ũhĩtũke. Ngĩmera niĩ ngĩkena mũno ngĩndeithĩrĩria. Rĩu 2019 ndabutwo wĩra biũ rĩ. Ngĩbutwo gũkũ. Wabutwo nĩkĩ? Ndabutirwo nĩ kĩrĩa mbũri rĩ ndohete mbũri hau nja. Rĩu mũgui maya mathiaga raundi rĩ magĩkora mbũri itharĩkĩrwo. Rĩu na ndetagĩrwo arabu nĩ kwauraga. Rĩu ndetagĩrwo nĩ neighbor ngĩrwo mbũri nĩ ĩrĩirwo. Ngĩrĩu kenjire mwene mbũri nĩ irio ngĩũria nyuma kũ ngĩmenya gũthambagia na mbũri nguoete harĩa ugaga ciohwo. Akĩnjĩra ona gothe ndandĩhire. Anjĩrire ici ngũrĩagwo nĩcio cigũthondekithia mbũri.
na ningĩra Ngai angĩkorwo koguo mbũri ndĩnakua ndiakuire no nĩarũmangĩtwo tondũ nĩmamiugĩrĩirie ngira geko nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ũkũrĩa ugire nĩngakinya no ũkanginyithia no nĩ ngiuma ngĩthiĩ Gatei ngĩririkana he kũndũ ndonete tata witũ anjĩrĩte no njikarage ngĩthiĩ Gatei ndakwenda ndonirwo ngĩti-inĩ ngiro ũguo woka ona ndiũrio nyuma kũ nĩtuma ndawokĩte kũndũ kũraihu tondũ bia yathirire handũ haraihu itakinyĩte Kamwangi rĩu niĩ ndathire nginya Gatei magũrũ ngĩrwo kanyanga barabara kanyaga kubwa rĩu ngĩũria Ngai marĩ Ngai onakorwo nĩ igerio rĩ wanĩkithia andũ igerio ici nĩ ciaraiha mũno rĩu ngĩthiĩ karũĩ kangĩ gakona hau rĩu ndabangĩte ndemu rĩu ndabangĩte ndĩikie ndemu-inĩ ĩyo no thamire ngiuga kĩmwe kĩnjĩ atĩrĩrĩ don't dare rĩu ndoire mbĩgĩ gacoka rũbagi ngĩthiĩ borithi ya Kamwangi rĩu ndagũthitanga tata ũcio na nyingata ngĩcoka ngĩona ndamũthitanga rĩ nguga atĩa ithuĩ ti ndĩ mbara gũkĩnenehera niĩ ngĩtigana nake ngĩthiĩ ndaheirwo fare nĩ mũndũ wahihagia mbembe niĩ ngĩmwerethe akĩmana matatu akĩnjĩra nĩnda kwenyu ndakinya kũrĩa rĩ na ndaumaga kuo ngacoka ũkũ o magũgweni ngĩũria tata witũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ no he kanya tondũ nĩtĩ ndakĩingĩra no he kanya njũke kũu njikarage kũu onokorwo no primary ũgũthomithia ndirĩ na thĩna we akĩnjĩra no ũke that was the biggest mistake I ever made and was the darkest thing I ever make tondũ niĩ ndathire akĩndwara school the Daniel School niĩ ndamwĩte andeithie tu kũregister na nyone birth certificate anĩnjĩtie kĩgerio kwa andũ anene kũrĩa Thiriba no mũnene wa cukuru ũyũ athiĩte rĩ akiuga ũyũ lazima umpeleke asome na wengine ngĩtwara the Daniel School mũnene ũcio mũnene wa cukuru director akiuga atĩrĩ hapana huyu twarĩhangire 36 akiuga huyu ngũmũrengera performance ndũkambe kũrĩha performance yake niyo ĩkamwarĩrĩria tũkĩamba na no ndingĩrĩte thukuru those years tũkĩingĩrio 8 Anaona 7 ndio ndinathoma ndegie 8 nginda 347 ndakoria magĩka kĩgerio kati ngiro katini exam ndio itakuongelelea rĩu matĩgĩke ndũgaconwo rĩ tondũ rĩu ũrĩ waconwo rĩ no njagire cha niĩ ndaikarire na arutwo acio ndaumire 347 nginya 347 igĩtwarĩrwo ngĩrwo nyambe thome wĩikare wiki ĩyo tondũ twĩkaga nginya Wednesday Friday irio cikauma cigĩtwara director akĩrĩa no giant step shule imaji ndaingĩra thomete na mathĩna akĩnjĩra niĩ ngũkũrengera kuma ngiri atĩ ũrĩrĩhaga only 10 na gĩtata toyo kĩmwĩra utakuwa unalipa 10 pekee the rest I will cater for him we nida kwa tata itato itokira kikarũrũka ũrĩme vua nene na brina ngũkũ rĩu agira makoro kũrĩa Mũrorongo rĩu nĩndandoragio njũkĩre ngahe ngũkũ irio na mbũri hwainĩ ndainũka ngacihatĩra we akĩnjĩra rĩu kuma ũmũthĩ rĩ nũo ũrĩhatagĩra mbũri ici nũo ũrĩtuagĩra mbũri have you ever been to Kimau? You know the condition ya cio Kimau rĩa kwara akĩnjĩra ume haha rĩu nĩ rita rĩa thikũ ya mbere ũthiĩ ũke na ngũnia ĩhũrĩte mahuti rĩu ndarigwo cio Kimau rĩ njũĩ kwao gũtirĩ rĩu ndathiĩ ngĩtua mahuti maya niĩ ndonire akĩnjĩra ici nĩ takataka watuĩra mbũri rũciũ gũtirĩ gũkinya thukuru na ngĩona tarĩ itherũ niĩ kĩo kĩangĩ harĩa gũthiĩ thukuru we ayoka gĩcithĩra ndakũrĩ gũthiĩ thukuru uma ndaumithio na nduma ngira gũkũ ũgĩcoka ũcoke na ngũnia cigana 5 cia mahuti niĩ ndakwa ndaumaga ndakiugi na bara ĩtagwo ya Port Road haya ngĩona kũguo mwena ũcio niĩ ndiamenya nĩ kũrĩ kĩwanja kĩa JKIA mwena ũcio rĩu kĩrĩa kĩanivutire nĩ ndege tondũ ndatũire nyendaga gwĩka maũndũ mau ma ndege
ngiuga reke nguhĩrĩrie harĩa airport nyambe ndĩrorarorere ndege ngĩbinga kũrĩa gũruta mahuti gũthiĩ he CUG ĩkoragwo yumĩte airport ĩrĩa yumaga ndege-inĩ rĩu mũno magĩko kĩu mĩkĩngĩ ĩmereire hau ngĩona haya gũkũ kwĩna mahuti ngĩtua mahuti ngĩtwara ngũnia na ndakuaga na mũgongo na kĩande na ni that big distance ngĩtwarĩra mbũri akĩnjĩra we tondũ ndũrĩ hakiri rĩ akĩreta Kenya na mahuti mau Jesse nĩ takataka ũrarehera mbũri ũcirehere nyeki na magũtiarĩ nyeki ngĩmenya nĩ njethete nyeki gũti akĩnjĩra nĩ ũkuona ngĩmenya reke ngĩmenya akĩnjĩra ma mbũri itingĩrĩa niĩ ndĩra Ngai teithia mbũri cirĩe manyamũ maya na nĩ ciarĩire rĩu nĩ weka ũndũ ũkĩhoyaga ndũgathĩrwo ngĩmenya Ngai ici cia appetite toni madai na depression nĩ yangũthĩte na trauma tondũ ndĩrona nginya thayũ nĩ ciarĩire agĩkira akĩnanga ũndũ ũcio nĩ anitoria naguo nĩ ndamũtoria akĩnjĩra he mwata maguta na kĩrĩa akĩnjĩra ũkuma gũkũ ũthiage nginya kwa mũtumia ũcio ũthiĩ ũkarĩma kĩroko ndaumaga thaa kenda ũkĩgĩthaa kenda itarĩ nyuĩte nginya cai ngathĩ kwa mũtumia ũcio ithuĩ twarĩ community road nake arĩ parliament road rĩu kuma hau nginya na nduthi arĩ haigana na nduma na tũbagi twakwa na tũratũ rĩu akĩnjĩra nake nĩendete gũthũkia gĩthomo biũ akĩnjĩra thukuru ndagĩrĩirwo gũthiĩ thaa thita ndathiaga thukuru thaa thita rĩngĩ ndagĩthiĩ thukuru ona nginya itathomete ũyũ rĩu nginya cukuru nĩ ndoĩkaine ciana cia mũneka Sam nimekujua na aunti yako katĩra ikũrũka kaja no thukuru ũkagĩa thayũ rĩrĩa ngenda nĩgatĩre mbũri mahuti rĩu ndatũ nginya igerio-inĩ arimũ matikwaria private arimũ kamaragia ndatingĩaria ta public private matingia no class teacher nĩ anjũragia kwa nini aunti yako anakutendeanga hivyo tũtũmana kazi yako thukuru ĩmwe nawe na no ndagĩragwo kaja ikũrũka rĩu ndathiaga kwa mũtumia ngarĩma thaa thita permission yaumaga kũrĩke kana thiĩ thukuru no nginya ngĩũria kana rĩu thiĩ thukuru ngerwo thiĩ rĩu ndathiaga ndĩ mũnogu ngathi ngakoma kĩrathi nĩ mathaa maya njũkĩririo arimũ tũgĩikara thĩ mũthenya ũmwe nginya na head teacher ngĩmenya I'm really depressed ngĩmenya depression stress niko nayo ndigua depressed kũnyi makĩnjĩra ndũkũnyitwo na niĩ ngĩra ngoma ona ũke na force no nginya ithe ndianungira kĩgerio no nginya athome niĩ akanderagwo ngomaga na arũme rĩu kanitha yao nĩ andũ aya magĩthiaga nĩ ici cia nguo ndaihu mokaga mũciĩ rĩu ndarũka magĩo gatagatĩ ga atumia ngĩrwo nĩ wanga ndarĩ hakiri athomaga na ciana nĩwe mũnene cukuru rika rĩake nĩ rĩikanĩtie angahũthĩraga haki niĩ nani ngakĩra Ngai ũhe ngoro ya kũũmĩrĩria rĩu mĩgĩnda ngiuga niĩ kũrĩa kwa ndanarĩa kuma ndaciarirwo ndikũrĩra rĩngĩ Ngai ũhe hinya nginya ndĩkie kĩgerio rĩu nĩ acambithĩtie nginya kanitha yao andũ mokaga yani ndoĩkaine ũũ atĩ hana atĩ anga ngomaga na arũme na makwĩra ũkomaga na arũme nĩkĩ nĩwe anjĩraga ti kũnĩ discourage atĩ ndigathome no ndagĩkuĩra rĩrĩa twakinyire na nĩ ndahingire matũ tondũ niĩ ndemithagio nginya ngũ cia mĩigua nyenderie andũ Kĩmeo ndendia ngũ cia mĩigua kwendia na niĩ ndiamwĩtagia kĩndũ no ndĩrenda gũkuona atĩ ũgĩthoma no na ibuku atĩ ũrathoma ũguo nĩ ndiathomaga kazi nĩ gũikara we agathoma no reke ngorwo njikarĩte thĩ ngorwo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreka ikarĩte thĩ mbũri cina mahuti anga nĩ ũhatĩire mbũri ndahatithagio kwa mbũri ũtukũ na niĩ ngakiuga tondũ nĩ ndathoma nĩ ndina stress kĩrĩa ndĩndaga nĩkĩo ndĩrenda kuwa nĩkuona rĩu niĩ ndatoboria gwĩka class 8 out of troubles na birth certificate ũkũruta kũ nĩyo wanjoeire nĩyo andĩthiĩ kuoya birth certificate na birth certificate ĩyo nginya ũmũthĩ rĩ nĩ ĩrehaga thĩna tondũ citakorwo ũkorwo na ikuru rĩ athiĩ akĩo duplicate mũciĩ agĩũka nayo makĩoya na rĩtwa rĩau
rĩa mamu ũrĩa wa kũrĩa. Rĩu nginya ũmũthĩ nĩanjĩraga rĩtwa rĩu no rĩkauma harĩa, anjĩraga no nginya rĩtwa rĩu rĩkauma hau tondũ ndakorwo mami na ngĩmenya nĩ mwahĩtĩria. Nĩndakuoya na thongia etagwo Aunty Njeri, nĩ ndakuoya nake ngĩra ti cako nĩ wahĩtĩria, no niĩ tondũ ũthari yake ndagĩkorwo nĩ manjoya ĩrĩ ndĩaka 80 nĩndekire, no ndagĩkorwo ndekire out of traumas. Rĩu gũtarĩ ũndũ ona ndiona ndĩakinyiragia thĩ, ndikuga ndahĩtũkire kana ndagũire, ndaumĩra 308 ngĩtwo ngiuma, no twekire kĩgerio ũmũthĩ ngĩingatwo the following day, akĩnyingata kũrĩa gwake kĩndiacoka kwanyu, na niĩ ngĩra ngĩithe ndiarĩkia handũ ha gũcoka na kũrĩa ngĩcoka na kũrĩa ndambia gũcoka na kũrĩa ndathire Kisii, na Kisii nĩ he supermarket ĩtagwo Destiny Best, cũcũ ũcio ndaikaraga gwake tene akĩnjethera wĩra kũu. Rĩu January date 8 nĩguo nĩ arutwo nĩ maracoka thukuru na ndĩ wĩra. Ngĩthiĩ ngĩra madam mwene supermarket, niĩ no nyende ũndeithie hote kũrĩkia cukuru. Akĩnjĩra nĩ wona ekire 8, ngĩmenya ndekire 8, na niĩ ũrĩa ndĩrona arutwo moka mageka makĩgũra indo magathiĩ form 1 niĩ ndaigua ũru. Akĩnjĩra thiĩ ũrore maratathi maku, ngĩthiĩ ngĩrora, akĩnjĩra niĩ ndigũkwandĩka, ndagũtĩte thikũ 8. Akĩnjĩra thikũ 8 ndatwarĩra ũthirĩte atĩ thiri ũngĩmũtũpe bajeti ndũgũkĩona ũkũheo 3,000 na 660 kĩndũ. Niĩ ndaheire icio, aheire 10,000. Akĩnjĩra thiĩ ũhang'e ũhoro wa kũingĩra thukuru. Rĩu niĩ ndiarĩ na gwa gũthiĩ, ndacokire mũciĩ. Rĩu tũtukania na mamu hau bara-inĩ, ngĩona nĩ ira, ngĩra Ngai irumia ngũrumio ĩno bara, ũhe ũũgĩ wa kũndeithia na mũndũ ũrĩkũ. Rĩu niĩ ndathiĩ ndĩmũtheketie, ndekire form icio ngĩruta maratathi, nona KCSE mathukuru maumaga me maingĩ. Rĩu ngĩhumbũra page ĩtarĩ na bata, ngĩmwĩra niĩ ndoka page ĩno ũcaine ndĩrenda gũthiĩ Kataro, niĩ ndĩrenda tu nyone thayũ, ndĩrenda gũthiĩ Kataro. Akĩnjĩra ndĩrenda gũthiĩ Kataro, angĩkorwo nĩ athiĩ Kataro you are my son, nĩgetha we nĩwe wagĩrĩirwo ũkahumba. Niĩ ngĩona ngoro, we nĩ ũhumbĩte, niĩ ngũhumbe. Na tene ndiarĩ kũhumba tena you are not my mom, nĩ ngoro ndeire nayo, no ndamenya ndĩtire thĩinĩ nĩguo tũraingĩra form 1 2020. We niĩ ndakwenda ndang'ang'anire ndang'ang'anire njakĩte nginya mũndũ ũngĩndeithia piũ, akanjũragia atĩ no ũtathiĩ Kataro, ngĩmwĩra kwĩna new recruitees nĩo twetereire tũgathiĩ nao January niĩ ndahang'irwo nĩ neighbours. Niĩ ndetĩtwo wĩthaga boys, ndiũĩ kana nĩ wĩthaga boys, wĩthaga na kũu kaũimbo na kũu rũgongo. Rĩu niĩ ndathiĩte mbere-inĩ na ngari na principal na deputy. Rĩu niĩ ndakwa ndetwarire thukuru date 30, ndĩika ũguo ta kara, no parents, no guardians, no school fees, no kabox yakwa ndathiĩte nako ũguo. Deputy na ndatindĩria akĩnjĩra umekuja kijana, kwa nini hukukuja date 13? Ngĩmwĩra ndagire indo. Akĩnjĩra si nilikwambia ukuja date 13, rĩu niĩ ndianyitirie kana njũke kana ndigoke ndaga indo. Arimũ marĩ ready kũnisupport. Ngĩota rĩu kwarĩ nona arĩa angĩ mathomete magĩkaigĩrwo nĩ orientation, nĩ academic, nĩ orientation. Rĩu niĩ ndaingĩrire magĩka orientation, ngĩrwo tondũ kwarĩ Friday arimũ nĩ mainũkire njeterere Monday, ngĩheo admission. Ndaheo admission itarĩ na school fees, ũrĩa na tũbetha tũnini. Monday ona Ngai ũrĩa okire, mara maratathi makwa ngĩtwo BOM, retirwo rĩu BOM yarĩ kuo, ngĩtwo mbere yao ngĩũrio ciũria, ngĩmacokeria, ngĩrwo who is your guardian, ngĩmwĩra mwenye niko naye hawezi fika. Who is your parent? Ngiuga ndirĩ, na mĩa ndirĩ, ngũkiuga ndĩnake ũrĩkũ? I don't have. Are you capable of making us proud? Ngĩmwĩra yes. Ngĩheo tamu ĩyo
ngiro twathi parade nĩ ngũheo final ũrĩa maikara thĩ ma finalize. Rĩu maikara thĩ ma finalize heo full scholarship ya mĩaka ĩna. That's why I got scholarship Githaga. That school know my history very well. Rĩu ngiro matirĩ mona mũrutwo aingĩria cukuru atarĩ na mũndũ na nĩ thira hasara na 45. Nderia ngĩti-inĩ ndũkaingĩrĩrie nja ona kĩatũmire menyeke nĩ soja wa njacoke ngĩma njacoka ngĩrehe thĩna ngĩma narara hapa Gĩthĩo nĩ thinacara cia hwaĩ. Ni ya 45 ndũgĩte ndingĩkoma magũgũni. Principal deputy kana mung'ang'ano ũcio nĩguo kĩake umekuja akitaka huyu aingie. Rĩu nĩ ndasponsirwo ũguo and the teacher became my pillars na principal na ndathomire wega mũno. Rĩu thĩna ũkire wa kũinũkaga eni ciana ciake na tũkĩinũka niĩ ngĩthikĩra ngũthikũ. Rĩu niĩ nguga gũcoka gwa cũcũ magũgũni tondũ akiuga atĩ ndagĩkinya thukuru rĩ watafurahia. Nĩndika kwa February date 15 gũtathire midi. Kumbe nake cũcũ nĩetĩte ciana ciake ciothe. We rĩrĩa mama anyonire ngĩti-inĩ na uniform na ndamenye kũrĩa ndathire akĩingĩra riko ngĩthiĩ kũmũgeithia. Akĩnjĩra ngoma ĩno no niĩ ndũkangeithie mũndũ akũrĩa ndagĩithĩkaga. Mũndũ mũkũrũ nĩagĩithĩkaga. Nĩanjĩrĩire mũndũ mũkũrũ ndangĩgeithĩka na thina igũthikĩrĩria na mwĩte mamu witũ. Rĩu nĩ ndagĩrĩire ngati kũmũria atĩrĩ nĩkĩ ndagwĩkire nĩkĩ tena ndakũhĩtĩirie tondũ chuki ĩno ya gũkiuma mũnini nĩkorwo nĩ thaa ici no tũmwerewe. Chuki ĩyo kwa hiyo chuki ĩyo nĩyo ngogu na niĩ na citakora mũnene chuki tũkorwo tũmĩkuĩte o ũguo. Rĩu gĩtirĩ nĩ tũmĩoĩ wega ũrĩa ĩcamaga. Rĩu ndamũririe akĩrĩ no kaya ngati cia kũnjũria ngoma ĩno nginya tata makiuma ndũkamũrume rĩngĩ kiona kana nĩ mũko marobutha akĩngeithia buthe ta maĩndĩ ma nyina akĩ ndũgacoke kũmĩra ũguo kũmwĩra ciago ta icio ngĩkĩrigwo makĩmena na tuya turumaga na tũkamĩra no hada mũtwe mresi nĩgũtũteca. Niĩ ngĩigua ũru no nginya Ngai ũhe hinya. Korona nĩguo ya strike twacoka cukuru. We ndacoka gwa cũcũ rĩ rĩu brother ũrĩa ũhikĩtie tata witũ rĩ sister yake ahutagia cũcũ witũ na cũcũ rĩu ndirĩ nake no nginya aikare akĩroragwo. We rĩu cũcũ ndenda gũtũona tũkĩaria atho tũkĩaria atĩ ndĩramũhenereria ngome nake tondũ ngomaga ndakomire na mũtumia ũcio neighbor atĩ no mũkingo ndĩracambaza. Ngĩmũria cũcũ ngĩmera rĩu tũkuma haha nawe tũthiaga dispensary ndathimwo mũkingo ndoneka ndĩnaguo nĩngwĩtĩkia nĩndakomire na mũtumia ũcio no korwo ndirĩ naguo niĩ ngũmwĩthamba piũ na ndĩrwo ndĩ family. Cũcũ agĩthekatheka niĩ ndiatindanire nake. Rĩu metanire othe ngĩũka ngĩikaria othe ngĩrwo tondũ ndacokia magũrũ gwa cũcũ. Cũcũ angĩkanakua nĩ ngorio tondũ nĩndokire kũmũgi ngĩmenya nĩndigiaga cũcũ niĩ ndimũgiaga ona no anga ndimũgiaga. Ngĩrwo cũcũ rĩrĩa agakua na nĩ ngorio cũcũ nake agĩtunga kicai atĩ kandagia nguni ciake cia thĩiniĩ nĩndaiya 2,000 na akĩrũgama na akiuga rĩrĩa agakua 2,000 ngacokia. Niĩ ngĩgũtete akĩmania ndingĩtia nguo ciaku tũtũrĩ nawe mĩaka na mĩaka rĩci gũndũ ndagũthiĩ nguo ciaku cia thĩiniĩ. Ngĩkĩmera cũcũ handũ ha kwaria irumi nyingĩ nĩngacokia. Nĩguo nĩndonire gũkũ nĩ kweha nĩguo ndorire ngĩcoka gwa cũcũ ũrĩa wanakũrĩa ngĩmenya no nyende tu ũheage handũ ha gũikara ngainũkaga. Akĩnjĩra niĩ ndingĩkuma niĩ ngĩmwĩra rĩu harĩa kinyĩte nĩnjĩtĩkĩtie nĩnyonaga reason ĩtũmaga ona mũndũ etũme kwĩ maũra na ihenya. Ngĩmenya akinya hau tamaga nĩngũtũma akĩnjarĩrie na akĩ counseling ngĩhoria akĩnjĩra coka thukuru ũinũkage kũ. No nĩndakora nĩ survive cukuru itarĩ shopping ya mũndũ na pocket money. Nĩ visiting gũgũthiĩ atĩa?
Rĩu ũrĩa harĩ thĩna ndionaga ona ũ kote GM nĩ GM nĩguo mũroka mũrĩa nĩeta family ndionaga ona ũmwe. Rĩu nani aciari a form 1 rĩ ni ndathiaga ngĩrarimũ mami makaja kama hakuna mtu atakuja ũtwĩre. Rĩu mwarimũ twarĩ ndũgũ mũno class teacher rĩu andehagĩra indo ona ningĩ nĩreta andũ arĩa angĩ. Alafu okorwo nĩ form 1 ndaadmitire rĩ I was good in terms with form 1. Rĩu onaga mũndũ angĩra kĩrathi mama nakuita. Rĩu niĩ ndarĩaga indo nyingĩ gũkĩra nginya arĩa megũvisitĩtwo. Gũkĩra megũvisitĩtwo na nĩguo ndasurvivire. Na nĩ kĩrĩa Ngai ngũng'ang'ana nginya ngarekia form 4. Niĩ ndekire form 4 gĩgũkenie. Ona success ya kũrora atĩ wish you success. Ndionie mũndũ aja wish you success. Na ningĩ metheti nĩndetũmire gũkũ ĩkĩndĩ success. Niĩ ndakorwo ndaumĩra kabox gakwa ndakorwo ndetwarire nĩguo ndeinũkire. Na ningĩ ngĩra Ngai angĩkorwo nĩwatũma succeed high school kũu kũngĩ nĩwe ndatũma. Niĩ noguo ndeinũkĩire na ngĩnyita seaplane ngĩtwo Kenya School of Aviation Mombasa. Ĩkĩrema rewind rĩngĩ ngĩtwo Capital Connect ĩkoragwo gũkũ kĩrĩa ĩkoragwo gũkũ Wilson hau Lengai House ngondetĩtwo. Sister akoragwo Naikuru akĩhenia akĩtia ũkaĩ no 2024 ũkaĩ ũndeithagia tondũ arĩ hakuhĩ kũgĩa mwana ũndoragĩre wĩra nĩtũgagũtwara cukuru. Niĩ ngiuma kũrĩa date 5 mweri 5 January ngĩthiĩ Naikuru ngĩmũtungata tondũ nĩndakwĩra nĩmakandeithia gũthiĩ cukuru. Nona twĩ ũmũthĩ next week nĩguo admission cirambia ndagarũrũkirwo ũmũthĩ makiuga matirĩ mbeca matirĩ na mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta ngetwara thukuru ngĩmoria fees. Ngĩmwĩra ndwa promise ũkandwara cukuru. Niĩ ndiatwarirwo cukuru nĩ mũndũ ndarekereirio bara ndĩika. Kumbe ndauma Naikuru rĩ na wao bado wananifuata nje mathiana gũkenwo. Na tuma the same day but different time. Nĩguo ndamũragia no nĩ ũritũ matingũrire nginya indo cia gũkomera. Kanyũmba nĩndĩrenda njethe na gũkũrang'ata harĩa Southland. Ngĩmwĩra no igũrũ ũritũ mũngue na ngari mũke mũnjige taũni kana mũkĩndwara cukuru mwana cukuru ndetirwo ĩrĩkũ na wĩkeno. Rĩu no twambanĩrie na sister yakwa ngĩmwĩra akĩnjĩra atĩ kwa Ũrĩirũ kwa mũthuri hatũraga kamatirĩsi kaigana rũhĩ kaigana ũũ. Na ningĩ cucu ndiagakua ngĩmwĩra if I did ndamaheire service hana ũũ rĩ nĩmahe no korwo nderutanĩirie mahenĩte ndirakua. Mũtongoria wa ngasi ndehirwo ndũrĩ ngasi matirĩ matũma mbeca nginya cia kũrĩhĩrwo ngasi. Niĩ ndakoma Lang'ata ngĩikara Lang'ata ngĩrwarĩra Lang'ata. Mbeca cia gũthiĩ thukuru ciuma kandonire irakĩingĩrire thukuru ũngĩbuata cukuru ĩyo ndamagire nginya makĩnjĩra enough don't ever come back here again tondũ ndamera tũmandĩkithie nyingĩre twethage mbeca nyingĩrĩte. Sister yakwa nake akĩamba gũthomera atĩ anga ndĩ chusi ngĩmera machusi mũndũ arĩhagwo wega na wega ndũngĩndĩha wega na ũũ ũngĩnjĩta tene njethe ibarũa uge kũndea mĩeri ĩyo yothe then ũgarũrũke. Niĩ ndagĩkũra ndarorire depression nona nginya H pylori ndakaiga thakame ota maĩ na ndĩikara Lang'ata ndakomagĩra taurũ na tũburana afu ngara tũcuka igũrũ. Rĩu wakũinherit kĩrĩa afu na nyũmba cia ghetto cia rĩu ndarĩ ghetto no ndarĩ kanyũmba ka mahiga igũrũ nĩ mabati. Rĩu ndakĩrwarire kũu niĩ ndathiaga ngagwa kũu ta mũndũ na gĩbaba. Niĩ depression ĩkĩngũtha wega ndathiaga ta mũndũ mũhũgu ndathiaga ngĩaragi na bara
uguo ugenya nginya bara uguo riu ndokire ndi murata wakwa itaga Kikuyu akija ni ukundwara Kesamang'u ngimatwara Kesamang'u no ningimera nie uria ndiraigua kiundu kiuru na tugithi tukinya Kesa tukina ndiariendete ni pairori ondigwa kiruo kingi gitaraereweka kirauma naku kirauma nda uguo ndamwirire akinjira atiriri makija nanga ni kuhuta makija twakinya kuria ni kuheo irio riu ni ndakinyia tukinya kigoco ngiriganirwo nona thaa kenda haya moya mamiso ni ndonire thakame yambia kuma uguo kuma na uguo ndeka ungena ni thakame ni ndagika ngirigwo riu akorino akorino riu ndakorirwo hakitwo cumbi cukari itungura ngamenungo yothe ngiranga ni ngoma riu nyorakora na ngoma riu ni akorino ugaricwe nona video kau riu ri no kuma thaa kenda ndaiguire thinacara no ndokiririe ndaheo irio ndingĩhota kũrĩa riu tukinuka nacio tugiuka nginya Juja tukioya icio bathi tugithi haria tugithi na city center ni ngari-inĩ ri reke nyamu yambi kumĩra ngari-inĩ riu ngithirwo nĩ hinya riu he mutumia twari nake pastor mutumia ũcio riu anietiga tondu we niwe pastor auga no ero ni uraruta magongo ogona riu ni ndokire ngikuruma na city center na reke ngikuria mundu wa Ngai no Ngai twateithio ni atumia maikaranĩtie na pastor ũcio ngari-inĩ tugitwara Imara hospital Imara makiremwo tondu it was a critical riu twahirwo refer Mbagathi tukinya Mbagathi makirega tukio refer tugithi Kenyatta ndathi Kenyatta ri sisi coka makihurirwo sisi ko niokire no ndakore oni uria hana akimonyoka riu ndatikirwo na rata yakwa ndi murata ukoragwo Voi twamenyanire riu uguo rauga Voi ri twamenyanire na Kiganjo ithuthia hindi ya Kiganjo niokire twaite for a long time agioka kinyana Kenyatta gikoma thiko nya Kenyatta ngirobe riu ndaikirwo under counseling na go prevent thakame ĩyo ndaitani wajire we nyamiso ni si advanced no at the same time depression na inspiration twaranaga no sikunini makijona we are strong ati no urahihia riu ni tauma hau ri ndahona ri arata twari na umwe wao ri ikara haha Kampala na nitawatia gitaru sister akwa aneanire kwi ucio twari andu ana atano riu ucio umwe akiuga ati tondu we bara-ini ri niguo coka kiriniki ri thi gwake thikarage nake niguo ndacoka gucoka kiriniki ngere nyume hau ndurikiri kumbe mundu ari ingi twagithi gwake riu mundu aramata wa maria ri riu reke twamata mangi maya matuma mundu we muritu riu ni ndakomire ndathie gikoma piu so I was sodomized for the first time ni ucio he tukigiana riu ndakimenya ngathira hinya so that guy molested me for 3 days riu thiko ya kana niguo ndaura ciakwa ngimenya atiriri ai we mundu uyu ri ni arani molesti acha ndio yako molesti ngihura riu ucio twari gwake Kikuyu ngimenya muke undute guku uyu ni arani molesti mama amenya akoragwo hana uguo ngimenya this guy has been molesting me no kama kinduta kuma ico kia Rang'ata he Rang'ata na kwari ndeithio cia mundu aragu ya ndandikira Rang'ata ngirwa mutumia ucio wari ni bani nanyo ni ngingira nyumba no ndanyonie ngiuma ni ndai wa kwira nyumba to ndanuhite riu nataka mekomanira na macuka
afu ngĩndigwo rĩu ndatwarire St. Mary nĩndĩ cousin athire gũthomera mũrĩmo rĩu ũcio nĩwe mahũrĩire ciakwa mahũrĩire tondũ ndarĩ na namba yake makĩmwĩra makĩmwĩra nĩ ũyũ ĩcio ũyũ nĩ cousin yakwa tondũ tũkũrĩire thĩna-inĩ nake onake no wa thĩna ũyũ akĩũria nĩndĩrenda gwĩkwo kĩrĩa nyamũ icio CT scan nĩndĩrenda gwĩkwo yarĩhagwo 4,000 akiuga mũmwĩkithie kĩrĩa kĩndũ mũnjĩre mbirũ nĩwe wandĩhĩire rĩu niĩ harĩa ndahoneire niĩ ngĩona aca gũkũ ndingĩkwĩra hĩndĩ ĩyo na gũkũ mũciĩ nĩmamenyire ndarwarire no gũtirĩ mũndũ ũrĩ woria gwathire atĩa mũkũrũ gaka baingĩra akuire na ndio gĩtiribuku akĩamba gũ spread rumors mũno akĩhoya mbeca akiugaga ndakuĩrire Mombatha enda mbeca nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrehwo Nairobi na andũ makĩmũhe mũno Dandora niĩ ndingĩthiĩ Dandora nĩ njuĩkaine tũtacemania mũndũ Dandora akiura akijana si ni ghost ngimya wewe si ulikufa ngimya ndakuire ku akijana mwanya tu ni wakuire ona cousin yako cio mikanda Dandora harĩa Mwiki na harĩa Gĩtuamba mwene ndakuire to nĩ ahũthithĩtie mbeca mũno atĩ enda mwĩrĩ wakwa ũrĩhwo Nairobi ndakuina Mombatha ngigĩmaya ko ndĩ mũkuri kimya koguo nĩ nungĩte ta gĩtũngũrũ rĩu manake wa voinwa ndahũrire thimũ akinichata akijia Sam ulipona ngĩmenya ndahonire akijira akĩgwa deception ũrĩa yũkaga ni akiheni akijia kuna gĩbokĩwanda kiumĩra kĩerũ mara gũthondeka tũmahiga twa goro harĩa Mango gĩthi Mombatha kai akijia ni 14 ngĩmenya 14 rĩ akizinda build hadoka university gũkũ rĩ ndĩtware Mombatha akijiroka ni tulitoka ukija sister yako wa Santon kimendo na ila Mombatha tugikenanira akija ona ndakenega at least ni gucokia mwiri ndo ndahinyarite tabuti kamwe gucokia thutha hanini ha wa sodomaizwo ri ni gucoka uthi thibitari ndathire Kenyatta ngicoka ndathire Kenyatta na ngithimwo ndũkĩgĩa after 72 hours rĩu thikũ ya gatatũ nĩguo ndathire so I was given that ni prep kanĩndu icio cia 28 days then niĩ ndĩetereire gũcoka kũrĩa ndĩetereire gũcoka gũthikũrũka ndarĩoki kana ndiarĩoki ndĩrwo ndĩoki infected no nginya 3 months ikue kama itakuwa iko incubation ndũtegemea ĩtatũ incubation rĩu niĩ ndĩetereire 3 months kinye ndakĩona wĩra na ndũgũkorwo wathũkio njĩra yaku ya kĩũru ndathũkirie no wena nĩ au nĩathũkirie ndathũkirie rĩu niĩ ndathi kũrĩa rĩ mwanake akĩnjĩra kwarĩ Sunday akĩnjĩra uma Sunday wauma ũtukũ rĩ ũgakinya Monday kĩroko na nĩ maana niĩ ngĩthiĩ na ngĩbondi bathi ya thaa 3:30 ngĩkinya Voi niĩ gũthiĩ mwanake akĩnjĩra Voi thaa 10 niĩ gũthiĩ nyũmba yake ndaugaga ika nĩ atwĩra njũra ika ika rĩu ndathiĩ ngĩkora menjama ici njama igĩrĩ na rĩu rarĩ gĩtanda-inĩ rĩ ndarĩ na nguo arĩ ũrĩa aciarirwo ngĩmũria atĩrĩrĩ na kwani huku mnakaanga uchi no hizi tukivoira kwa rukari kijaji ni juu ya joto imaka juu ya joto mtu yakoma natatunya toni akijira oga gimani vya askari mesoti akijira oga ukule ulale na gitegia 3 gimana kuna joto ukome ugiti akijira utalala kwa kiti rĩu gĩtanda gĩa kerĩ akiuga atĩ ngĩmani ndingĩkoma gatagatĩ akĩnja gũkoma mũico na njama icio mũico nake akome gatagatĩ niĩ hau no ndamenyeire I was in a trap ndaĩ kuoya njama ũcio niĩ ahambatire ma gũtirĩ handũ ataikagia moko ngĩmũria atĩrĩrĩ nginya akandutaga kĩnyatha
Na ndũkũmũhũra? Ndiamũhũre, nũkũhũranĩra kwene. Ĩni. Ndũngĩhũranĩra kwene. Ndũngĩhũranĩra kwene. No intention yaku nĩ wone wĩra. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Bungoja. Niĩ ngiuma ngĩikara hau gĩtĩ-inĩ. Rĩu akĩgarũrũkĩra mwanake ũrĩa. Mwanake ũcio aumĩte Kware. That was my first time to see those things in real life. Makomanirie ũngĩonaga. Wega piũ ũngĩonaga. Akijua nataka kufeel hivi. Ngimea msijaifanya hivyo. Alafu ndio nika trauma ya kusadamizwa ni ũrĩa. Nyamũ ĩyo nĩtũmaga mũndũ emene mũno. Nĩtũmaga mũndũ akona hatred if it's by force. Akijia atĩrĩ ngĩmera kumekucha tũthiĩ tũgethe wĩra. Ndahĩũka twathiĩ kũndũ kũraihu ma. Tutakinya kũrĩa tũkuĩrwo rĩ. Ngĩmera unanidanganya. Ngĩmera ndiathiĩ magũrũ rĩngĩ. No ya ndaregire gũthiĩ. Twaregire mũndũ igana tukutuku. No ngĩthiĩ Mombasa wakinya Manga. No nĩ kĩganda kĩu na gĩtirĩ kĩambia thaa ici no rũthingo rũrenderea. That was 24 October nĩguo ndathire. Tũgĩthiĩ ngiona ndũĩkaine kuu na henete nyoĩkaine. Ngĩũria foreman, mnajua huyu jamaa? Kita tumjui. Na kuna kazi. Ngina kĩrĩa njĩte kĩraigua is contrary na kĩrĩa njĩrĩte. Ngĩmenya mũndũ nĩahenirie. Ngĩmena ũlindanganya, mbona usiona ukijulikana. Kijana ũrĩa wamwĩtire ndarĩ kuu. Tũgĩthiĩ. Rĩu nĩguo ndorire jamaa ĩno rĩ. Jamaa ĩno ngĩmwĩra atĩ nakũria atĩrĩrĩ. Huyu alikwambia ni nini mimi kwake? Akijua we ni boyfriend yake. Kimete boyfriend yake ati amete bibi yake anakuja. Amete bibi yake anakuja. Kimete bibi yake gimra ati mutumia wake. Kaja ati ndakĩona mbica ciaku o tuko. Akajira mũndũ wake nĩ aroka. Koguo rĩu niĩ ndarĩ njũke ũyũ ehere. Ngĩmwĩra ndũgũthiĩ tũrĩikaraga tũrĩ atatũ kũu. Akĩingata jamaa ĩyo. Haya, na ngĩona tarĩ itherũ. Ithe ndokĩte kũhika. Niĩ reke gĩkwĩre. Tũramĩingatire kwĩ Monday. Wednesday. Autaga mũkawa wĩtagwo Africa Lodge. Ũkona nĩ Africa Lodge ũgĩthiĩ Mombasa. Agĩũka na tũmagwa twara tukabaketi kahano. Akijeza mnajua sisi nilikuwa siku ya kwanza. Nilikupenda. Tumesunitia kazi. Mimi si kazi nilikuitia. Ndagwĩtire ũke tuikarana. Ikaranagia. Na akĩgũra nginya guo actually hegu agũrĩte cihanaine. Aya. Ndarĩ wa ihikaine. Rĩu rĩ nĩ ngĩmwĩra those things that kwanja ũnjĩre wĩra. To niĩ nginya andũ aitũ ndĩmerĩte ndĩ wĩra. Ngĩmwĩra mũndũ angĩnyitĩkana emergency iria cianjĩrĩ ndũmĩra mbeca. No ndĩ wĩra. Cũcũ ũrĩa anakwenda amenetie ndĩ kĩganda-inĩ kĩa ndĩ wĩra. Akĩnenda kuona kupea. Na ngĩtirito wega. Ngĩona harĩ. Ai. Ngĩthate kazi nĩcio kona kũrĩa mũno ngĩmenya. Gũtirito wega na gũtirĩ ũndũ mũreka nake. Rĩu thikiria harĩa gũkĩra kũacĩra. Rĩu ngĩthate kazi nĩyo yakwa ngĩmwĩra. Ngĩmenya kũrathiĩ. Akĩnjĩra ũcio karĩtĩra hapu. Ahĩrwo nginya kĩbandĩ gĩakwa akĩoya akĩhitha. Tũgĩcoka tũmakĩhitha. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ akĩnjĩra athiĩ wĩra. Na ndiga nyũmba. Ngĩigaga konjina kaigũrũ tondũ ndakĩciagie wĩra. Tũtioke tweke kĩndũ ũguo kuma thiĩ. Rĩu bafu yake rĩ ti bedsitter. Bedsitter cia Mombasa matikĩraga mĩrango ingĩ mekĩraga curtain. Rĩu niĩ hingũrire shower yothe kandĩamĩa ndĩraigua mũrango ũkĩingĩrwo kũrĩa. Woi. Rĩu ndakorire jamaa ndonire mũndũ na thuti ya Ngai bafu. Guy, rĩu rĩ that was time unforced.
and it was by force. That's what kwani akomina nilita ya be. No ruhusu ndwangenirie. Na gemea mtu afosingi mtu kitu. Akija mimi niko nazo kwako hazingeniruhusu. Akija au kile tene egusudiriria hau. Na ni ndiame akona mundu ukire. Hĩndĩ nĩ akomina nita rĩa mbere. Rĩu mũkomania mũnyitanĩte kũnga. Oya horo. Tondũ horo wonagwo nĩ andũ. Ito rĩa mũgĩkamania na house and wife. Rĩu harĩa nĩ ũkora kumwe bafu. Agũkũrutia kũ? Nire nuna bafu shawe kiri haha. Udaoga mteto etana kũrĩa. Rĩu muda haimberia vua. Eko ni gĩtanda igũrũ. Ai mweka nga bafu na weka utaravuruga. Ndiamuvuru no avuruga kwene. Yeni. We ni utari weko. We. Ndũngĩvuruga. Wovuruga. Ndũngĩvuruga. Ndogo yora kwenda. Rĩu ngũrie. Ithe ndigwa kwandũ mathia mundu nĩ agwita handũ. No ukaigua mundu ũrĩa aragwĩkire. Kameka gwatia. No we gũtirĩ kĩndũ ũrang'ang'ana we ũrauga atĩ ũkirĩte ki. Koguo nĩ kuonania kĩnjũria atĩrĩrĩ. Ndĩkuga atĩ arĩ nĩ ndendaga. Thĩna warĩ rĩrĩ. Rĩu nona niĩ. Mũndũ nĩ agĩkũrũmia. And is more masculine than you. Alafu wĩna thabuni. Mwĩrĩ. What do you expect? Ũkĩgeria kũng'ang'ana onokorwo mũndũ wena hinya ũgũkĩra. Tete tutirecora tutiarecorire twarecorire. But already it was too late. Yes. Ndio nĩ akomina rĩo ndiregaga. Nĩ akomina nĩ mũthenya ũcio. But na kĩndũ kĩu gĩgũkorwo ũguo battles between. No rita rĩa kerĩ rĩ. Tũkomania mĩthenya tatũ. No gũikara kũu. Ndaikarire tondũ wa rĩrĩ. Thikĩrĩria. Kũrĩ ũtarĩ wĩki. You have to admit. No. Thikĩrĩria. Ngũtware na mũtaratara. Gũkũ nĩ ndaumire. Ndĩ sister cia ndĩ wĩra. Ndingĩhota gũcoka gwa cũcũ ũrĩa. Kũraithanga. Na gũkũ nĩ ngiumire. Ndingĩhota gũcoka na kwa atĩ ndĩmwe ndatiga wĩra. How? Na cũcũ ũrĩa nĩ arenda ũmũinũkire na kĩndũ kĩmũinũkĩra moko matheri. Sister coka ndũgĩikara kwao tondũ moĩ wĩwe. Rĩu natwaranĩrio nao maita maingĩ rĩ. Ndiamenya maũndũ marĩa ndĩragerera na kũrĩa. Mũndũ endaga nĩ cousin yakwa ũcio nĩ twaragi nake. Ngĩmera rĩu no njũre. Akĩnjĩra rĩu rĩ andũ othe moĩ wĩra. Ũgũthiĩ kũ? Na nĩ mangĩgetha ngĩona ndiarĩ wĩra. Ndiĩ kũndũ ndarĩ wĩra. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũvuta mũkawa nĩ wekĩrwo kabrosi. Wa kĩrĩa ndathiaga wĩra ũcio wa gwĩkĩra kabrosi okorwo kuna tũwĩra kũu. Ngĩona nĩ ndĩrathũkũma. Rĩu rita rĩa kerĩ rĩ anguire from Voi Caltex na Voi town rĩ nĩ haraihu. Agua nake. Akĩnjĩra tũthiĩ tondũ nĩ ndĩacorete Voi. Tondũ ndiaumaga. Athiaga gũceria rĩ. Tondũ ndiaumaga nginya ngĩti atiga ndiarĩ sabi. Ndiaumaga ngĩti-inĩ ndathiaga kũrĩa rĩbuta gũikara kũu. Twathiaga huku tacinatio na mavijana wa huku. Ndiarĩ sabi ya ngĩti. Na nona nginya nĩ akũgũrĩire nguo no mũramachira. Kũmachi kwa naku. Aikũgũrĩire nguo mũkamachithania. Nĩ ndamũria atĩrĩrĩ ndamenya tũtingĩmachi nguo. Ati tũthiĩte na bata tũmachi tondũ nĩ gati couples. That thing is so weird. Ngĩmenya ũrĩkĩra mũthenya waku. Na nĩ mũthenya wakwa. Koguo nguo already wamba waciĩtĩkĩra. Nguo ndiaregire. Ithagĩra tũguo tũcimati ũguo. Ndiena tũguo tũcimati. Rĩu rĩ tũkĩona tũgĩthiĩ Voi. Niĩ ndũgatwathiĩ taũni. Tondũ njĩrire mbeba ka bag. Ngĩte twathiĩ ndu. Rĩu athiaga Kĩnyoni enjoy SGR ũguo. Niĩ ndekorire kũnyamũ ĩtagwo Hapa Kenya. Thibitarĩ ya Gis. Ngĩamba kũrĩa tũmĩcoro tũrĩa tũigĩtwo hau rĩ tũdildo.
Tuyamtoa self satisfaction kimya huku ni wapi. Akijia kuja. Tukithi kwa daktari. Daktari aituthima. Na tuthimire. Tunaenda likia simenye kana after kuma kuria ri incubation ni ahitukite. Akiturura gitu na twi negative turieri. Jamaa agikena. Riu twahirwo mariu Ngai. Kato ni ka box gasaci kagima. Cia ndu. Kato ngima huthiraga. Ndoi. Ediubu, lubricant. Maguta riu. Ni Mana maguta. Because it's not modified for that work. So it don't lubricate by itself. So no ginya the lubricant. Tukioga koto ni kagima. CD. Sasa ngima. It is called 144. Ndari thibitari kuna thimu kaheo tu. Ini kuku makia off to free. Nae tiagi mayo free matiguraga. Tugituka tukeo preps. Tukiwa preps ya preps o mundu cia nyamunaite cia wira uri ko preps. Preps ni cio cikugiragiria ndukagia HIV. Riu ko ndukuthia CD ukamba kunya prep. Nicio twaheirwo. Riu already no wakubari riu kuingera riu. Asa we dia kubere kuika. Kuika. Ai kwa nginya nĩ mũrathiĩ ũkaheo maguta ũrĩa ũkandekorire kũu njaragia Sararuku nĩ ũgatekora na twaheo indo ici rĩu rĩ tukĩngĩmũra ici ngĩmĩa CD 144 ni za nani atakuja ni zetu ngĩmĩa kuna sami ni mũroza ni kuita hitite au ila Ngai aje sami we uko autoki. We are going to marry. I'm going to propose you. Nuna Shell Beach. Mubada. Aje sasa tunaenda Shell Beach. Kukunini. Haya. Dare propose we. Dare ka propose na ku. Ai konde ari roba kiete no ri. To beta dati gitia kuria. Gimule mbele ya watu. Ndio wajue kwa pamoja. Gimia mzee kitu kama hiyo. Gimia ni ya moyo ri so demeaning. Akijira kwanza kasauti kako ukiongea uwe na turn on. We nitae kwira tukiinuka. Tuinuka ri. Tuga ake kama una akidakire hile thina wake. Imira hapana. Akita samra ati sasa na wewe nimekuleta nilishindwa venda kutoa Nairobi. Nikaona kutumia na njia ya kazi. Basi kwa kutaka kuja tuoane. Gimekuwa kwa hivyo I'm married. Afu gitadari. Nona sita kwatia. Ile sita kwa bataili ya sisi kwa mane sita kwa tena githugu ritoro ni kurarirora. Udu ukuja tauro igathondeka kiria tubata tutuiri. Ndagora ikitu uguo. Ni guti meto ma romantic tai detu. Gitikira kihiko. Ni diary I'm not also ready for that. Tu adira akikuwa nguku. Kumukawa. Kunya mwita gwa Rosa. Taboti getu akinyite ha nguku ri. Ni muinuka na nyamu ici. Ici wa nubote. Wa nubote 4. CD wa nubote 4. Na ribs ya kasiari 66. Nakira gato ningima. Muthenya ucio wira ni ukurutwo. Riu niguo ndiakura haria gathire muthenya ucio. Ndiagitigwo mucie ndugire muthuri. Agithi wira ayuka na nguku. Heka ni ndio ya Rose ikoragwo indu. Tunanya mwena musu andu nimekagirira irio-ini. Ugekira mundu irio-ini. Ugakora feelings haria ciokirira you cannot resist. Nini ndekirwo nguku-ini. Nima ndakwa ndaiguire Ngai. Ukira mundu riu uka riu. Ngira mundu uka. Ngai. Nima niwe ndacika kuria ndeka atia.
after nyamu yathira mutu to nĩ thiraga. Akasema you are the sweetest boy I ever met. Ma ni wajidide. Gai. Gimura unajua alikuwa anasema niko kazi. Akaja hapana wewe ngoja useme tu uko kazi. Hata you are the sweetest na siwezi kuachilia. Ni hadi thingina kwa andu ya matia kwa kile uko hamudu. Tondu nguo-inĩ ndakoria ikite kanyamu kare gakagatambaga gakohwo tukuto. Na nigira ngoma ni kunjoa ndu ngikoya. Gigate. Gima kuna kitu nilipata hapa ya red. Umetupa kimeni nilitupa. Kwa nini? Ndio iko na kazi yake. Iko na kazi yake. Gikonda gateire. Ru ndagitari twathite gwake ura atuthimaga ri ari na pati. Akimwita handu to matate. Gikoni to matate. Ni takinya matate. Ndigwa so adventurous. Nani kina nendikirie industry. Ndeo tuthie no thi tugathi. Matata kuwa ndahugwitu. Tugithi matate. Ni reke ikura ndoni rita muthe wa mbere arume magikira nguo ta iritu. Kariko ni mwanake kana ni mwiritu. Mekite miniskati. Tuingira ikime kunu wapi. Tuingira ite welcome husband and wife. Kia ni mtu wangu na asiguzwe. Na unani. I was very protected. Dikiari na mundu. Ni aregaga. Kia ni mali yangu. Mtu achafukia yake. Maguria gaiwa. Gaima uigo ni unaona maundu maya ma. Ni madewa kuna githumo so akajuria wewe kama tutitaira muno ira soso. Ya rure magokuria kana withira riu na mbere matiendaga gukuona. Tia marajuria riu ti soso ria wakurete gikaraga. Na sister yako ona sita ko umeno wahuragira. Uto andu ari stage. Gima soso dutite wira ma. Kai. Ngewe na wira warutirwo. Akima ni gogora ndi arutirwo ni masi direct. Direkirwo. No kiraga ima. Morore ma. Ndiu na wiki. Riu hano unikomboire. Ni ndaikura tugithie ku. Marugite cookies. Sekitwo fagi. Ni ndagiko ni tondire ya cookie. Gimari sikurangi cookies. Gino lazima ukule. Gimari kile ya cookies. Afu ndigwa outdated muno outcast. Una rumigite nguo mini akidera agimato akamagathiri kayo ni mwana kana mwitu gira unaona vile hii industry iko fan niko fan ina ndo samathiruru kana gogo uyu agathi uyu twarege group kia ndo 15 uyu ni kitu cia yarago nero meatheri nero meatheri mearago oya riu makambia riu gekira kitite gina ona kona njaga ya mundu ri ndurona undu munini tondu wonire gina wanoga riu oya akambia uyu akathi mundu mathiurukania macenjanitie ningi matingithiururukwo kimya siwezi zungukwa akitia hapana gima kama unawazunguka gima kama unawazunguka wazunguke dama thiururukia we ni ndahiro gakiria nairo kaja mwaka getagwo magitaga korosho ni gato kautariria kaja mukangi hau sima Tanzania we nyamu yori ugafoka he nyamu itagwo ngahawa he kahawa na ngahawa riu nyamu wari ni sumwaga wanaume muno ile wanaume riu ndari kindu gitari ndona tondu wikagirwo handu ugaconithia na kiria ugaconithia na kaita thwiti ni twariraga ni ndai kwa mwiri wahiuhire na ngina huku mikiha ikiumira nina mundu na ndakiri nina na partner ithu yeka twathie karumu
Hata mũrume akĩ nĩũndũ wa kũrealize tũrĩkĩtie nĩ atĩa tũrĩkaga. Akikuya mimi siwezi taka uzunguke na mtu yoyote. Niwajirire. Wewe ni wangu. And the sweetness you have. Niko ndendagirwo atĩa ngasama. Ngana gathauti. We! Rĩu nĩ hakinya andũ ngĩona atĩrĩ mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩyo twathire kũu rĩ, athire extra. So akĩinterfere na lining. In the extent ndabrindaga ũguo rĩkarathenga ũkĩra brindite ũru mũno. Onake akĩmaka. Ndauraga thakame. Onake akĩmaka. Rĩu twathiĩ thibitarĩ rĩ, twathire Moi referral ya Voi. No ya gũgũtwara. No andwarire. Kwanza rĩu aretwo nĩ brother yakwa. Tukĩũria atĩrĩrĩ. Ndagĩtarĩ tũria atĩrĩrĩ. We nĩ wa mwaka wa Busia. Mamu wao aumĩte mwaka wa Busia na Uganda. Rĩu accent yake rĩ na kũrĩ na kũu twamenyanie mathamĩra gũkũ nĩ yatigana. Afu rĩtwa rĩake nĩ rĩtwa rĩakwa rĩ rĩtiratwarana. Tukĩũria ndagĩtarĩ na wewe nani kwake? Hiyo ni brother yake mkubwa. Majina. Marorwo na wewe majina. Nĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ũyũ nĩ Mũkabira. Rĩu twahenanirie. Kĩndiga nĩtwahenanirie tondũ ndarĩ part of it. Tũkiuga atĩrĩrĩ, baba witũ arĩ na atumia aya? Erĩ. Rĩu mamu wao nĩwe mũtumia mũkũrũ. Rĩu mamu witũ nĩwe Mũgĩkũyũ. We, ni ndagĩtarĩ akĩamba gũthũrima. Akĩnjia burara hapa. Akiona nĩ mathaka mĩngino ĩrauma rĩ. It's too much. Tondũ na ndiahotaga gũthiĩ. Nake akĩrĩa nani ulisodomaiziwa? Akiuga no ulimsodomaizi. Akiuga si mimi. Giulio. Kijana utaongea. Rĩu tũkũria madam tough. Kijana utaongea. Ngĩmwĩra ndĩraumĩte nduka. Ndiroka. Hau rĩrĩ andũ nĩ masodomaizagĩrwo mũno Voi. Anake. Kimwe rĩu ndĩrakinyire hau. Mũndũ aragũthana na thutha ndirakora. Ndiakorapsi. Tamia ngagĩkinya cũcũ ũrĩa wa kũrĩa. Akĩhũra kijana, nani nĩ ũkoragwo sawa? Kimwe cũcũ ndĩ sawa mũno. Kai. Ndĩ thibitarĩ. Akĩnjĩra aca. Kĩndũ kĩanjia ndũrĩ sawa. Nĩguo ndamenya ndarwarire. Ũkĩrwara kũ? Ndagĩtarĩ akĩigua tũkĩangiu na cũcũ. Kijana areta simu. Kimwĩra mama, we ndiĩ mama yake? Akĩmwĩra aca ũcio ndarĩ mũciari no nĩ njikaraga nake nĩ kũmwĩra ndamwĩra njikaraga nake. Rĩu ndagĩtarĩ amwĩra ũkire nao kana breed ndamwĩyachi. We, cũcũ akiuga ta ndũmĩra mbica atũmĩrwo. Nĩũkũhũrwo na atũmĩrwo? Ticu iria ciothe cihurĩte thakame rĩ nĩatũmĩirwo. Tondũ no nyamũ ĩno ĩohaga andũ magũrũ ĩigagwo ũguo ĩkarũa thakame. Rĩu nginya ndahetwo ndawa cia gũtiga thakame ndiatigaga. Rĩu agĩtũmĩrwo. Cũcũ akĩnjũria atĩrĩrĩ, na nĩkĩ wekire? Ngima hĩndĩ niĩ ndamũhũragia ngamwĩra atĩrĩrĩ, gĩganda kĩrĩa ndathire rĩ nĩ gĩa cuma. Gĩthondekaga steel. Koguo mũnungo ũcio wa steel rĩ nĩguo ũraniamba gũtiga nose bleed. Nĩ tondũ nĩatigĩte nunuhaga ũru. Rĩu nĩamenyaga no okorwo steel nĩ yanyabe akĩnjĩra wĩinũke. Akĩnjĩra inũka. Ndagĩtarĩ akĩmwĩra ndikamba kũinũka thũrimwo. Rĩu ndahũrwo nginya CT scan. Ngĩrwo we are totally destroyed lining. Gĩikara referral hakuhĩ wiki. Thũrimagwo. Niĩ reke kuge harĩa ndahoneire. Harĩa ndaprove I'm okay. Nilisoka no. Kijana akiuliza hatutakuwa tunafanya. Nitakupea kama miezi 2 upone, lakini kukuachia siwezi kuachilia. Niĩ ndakora time yathiĩ wĩra. Ngĩtaimĩ mwĩthĩra mũngĩ waikaraga hau igũrũ. No mũthĩ nguo ciakwa ikoragwo gwake. Ndiakuire nguo. Afu anyumaga mbeca ka make sure I'm totally drained. Alafu akĩhaka nginya FB. Mũndũ ũyũ tũraria WhatsApp. Nenda thimũ yako ndagwĩthĩtie yagwĩthĩte maĩ-inĩ. No ndagwĩthĩa WhatsApp yake. Rĩu ngirigana kũroga uti. Rĩu mũndũ ũyũ tũraria nake nĩ arona.
we ako karakate kajia ati akagia kina inbox yose turarira akamunegeria akamwira ati kana ndamya ndahikire rĩu handike mũkenya Samu ati ureba kimena nilikwambia hey data kwa mamete ndawahikire gima sijaoleka gima mũndũ akite account yakwa rĩu kazi ndio akwa no andũmire mbeca akijania ndina gĩbaũ we reke ngũtũmire na akijia ndagũtũmira kũndũ karare ni ndatigire nginya nguo ciakwa kũu tondũ nĩ mũndũ nĩekũnyumani narĩra kũndũ kũnene we kama udari thako akorwo wacoka hau rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ tikuonania handũ hau ati akĩrĩ horu we ati ari horu we ndikuonania nĩ gũkenagia we hati agenagia it wasn't happening at all hati agenagia toko ni hagenagia ri toko ni hagenagia ona digide ru mavo igahikire officially ngimwĩra we Kimani ũyũ rĩ Kamau wake rĩ arũgama hakuhĩ mathaa merĩ nĩguo nderia gathina kũrĩa kũrĩa ngimwĩra ũyũ ndaranoga nĩ kũgarũrwo ta gĩtũngũrũ kau ara kazi yaku nake no wa mũthemba ũcio ti wa mũthemba ũcio no ndamwĩraga akaja ngĩhũra mbica ngĩmũtũmĩra nyamũ ĩyo akĩnjĩra nyamũ ici nira uga mũndũ nĩ athiĩ kwa mũndũ ahũgũyũ karigwo ũndũ ũcio ũrekire atĩa unaici na regret wekire atĩa nĩcio ahũthagĩra tondũ ndarekaga ngĩmwĩra njĩra atĩrĩrĩ chef barista na ngau andũ acio matihũraga haraka so na mathithaga matarĩ maraho na nĩma that's what it was it ndahora Kamau ndahoraga nĩu haya ndũmire mbeca nĩho ndorĩire handũ ha gũthiĩ voice stage rĩ ndetire mũithĩramu ũcio akiuma ndaugire tũkuanga tũigana handũ ha gũthiĩ voice stage ndathiĩ nginya hospital terminal harĩa rĩ ndathiĩ nginya hau Kasarani itagwo Kasarani na reke ngĩkwĩre ngoma yakwa hau ndĩ niĩ ngĩeterera ngari ciuma Mombasa KD nĩ ciku andũ na cikũrĩhagia raithi ngĩbũndi KD yarĩ na mũthweri ngari-inĩ tondũ mĩe kĩndũ thaa 10 rĩ ngari-inĩ twarĩ andũ erĩ alafu ngari yarĩ tinted black ndĩra Ngai ĩyo ngĩkorwo ndaingĩraga mũici athi akanjũragĩra gũkũ mbere tondũ tũkĩaria harata akĩnjũria thiĩte kũ na ngĩmĩona ndikumĩra kũrĩa ngĩmenya naenda conference kĩndũ conference ya Gatundu ya youth youth gay ngĩmwĩra hapana youth ya church we nona mũtumia ũrĩa arĩrio nĩ iti ũrĩa wacukiririo nĩ ndereba na harĩa iti citeng'aceng'eraga ũguo nĩtugarĩkaga na rũgano rũu nginya ngauma thĩni okire akĩrũgamia ngari hau akĩnjĩra your voice agaicũra Russians agakĩrũ Russians ngĩmwĩra I know right we nĩmakĩnjĩra andĩithi 700 kuma Voi oke andĩ haha Cabanas akĩnjĩra either you admit what I'm going to tell you or you refuse ngĩmwĩra kuadmit nini hĩndĩ ĩyo hĩtirĩ wacĩra cigĩtheka hau nja cigĩthiũka ngari kwanza akĩigua nginya gĩcicio hanini ũcione wega ũcione wega we nĩma ngĩona gĩkĩ nĩ gĩkuũ ngĩmwĩra kuadmit nini jamaa aikũrũkirie mũbuto akĩnjĩra you have to suck me until I get satisfied nĩma wĩra ũrĩa ndarutithio nĩ ũcio mũndũ ũcio ndereba na irio nĩ thaa thita marori na morona makĩhĩtũka na mabathi tondũ cingĩrũgama hau ndũngĩ call for help nĩ ume ũtharĩkĩrwo niĩ mandekithirio mitha nĩ mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ and you seem to be so sweet
akindira atiriri riu ni akiririci akindira takinya hakiria na mwika kahinda kaigana atia no aikarire no ndanogete guku ngatu guku reke theke tondu gutire no atuma theke riu hau niho ndekire ati aikarire afu no agine arari kiraini giti ni wagikome wega uhote kunyita Kamau wega mundu carutithie wira muruma na ni utuku akija sipo admit ndakwira ni akwenda muharukane kwarukane ogete suke twethe nyumba haha Thiriba tuharukanire ha maniho mareke ngikwire nima na niyo na tuthi handu na engire ni mu thauti tugiuka ni twakinya haha Thiriba tukiuma kija tutuke nyumba ya guest house ni taumira mwerie nipe bag yangu ama nipige nduru niambie unataka kunisodomize akija jinga wewe numire kija niongezea miengi kama ulikuwa umeitia 700 na nishakutumia tena dozi zingine akija kijana isizo you admit ama niona hiyo bag imeenda nayo iko na tutungo tudogo ndaguthirwo na bag na thio na bag na githi ndoka ndaukire kuma Thiriba na kiria murorongo yuka murorongo lakini murorongo ri nona haha kawoshi haria fridi ya kawoshi manake akihuria thimu akitiatiriri giuka kwari Sunday giuka githi JCM ngiri na JCM magira mamwathani ona kwa maniki gedio iki maniki ritu hirenga iki ona kwa ona yufu akadakinyete haha we gimaruma ni magiro mara is either ojoe kana ndirehe manugo ni ndaibangite gimani maninya ndirikire muno ndi mundu ngikaira sister ko ndamwiraga uyu gamina mani ndasodomize kajasa niwe weheanaga na ni kuma ndamwira muthenya uria nakura Kikuyu akini mkuliri biuku kuniko dem ndiamwirire ni ngenaga thimu riu ndaina akirire riu manduga ngunukia cucu ucio ahana atia mabu ndahinyarite aga maundu mau ni mahinyaragia mundu nda pepo na njuri atiriri kurikanaga atia ngamukwa ni umaga gotire ni irakiumire itakiumire niumire ndirigwa mundu umite mukwa naga anesa itapiria na lining no igi fracture duma no igi fracture niwe ko dina ya fracture ni ugo ndureko na break kana ni uko na break kaya mathiruka na 15 matiri na break na mathiruko ni mo mundu mai na break mai ko na break ni ko na break dua iko ni die hiro pampa na nigo usia akiwezeki aiko de hiro pampa hai matikora tu kugi hau twara ginake kaja atagiti na andu atatu ndakiganira ni ndaga andu makuwite mamebeba not to the peak kai matoka gwikanira ku nyumba ku tuikara no uyu matokaga ni thina meriko ite ndona aiko ni pono ndagicio na live hati fata kugu na live riu ngihurwo gathimu tuma ha JCM ngihurwo gathimu ni mwana kiosio kithio samutuire ko atienda kire ya haha Jackson Tower River Road na endagia nguo ciri ladies na nendagia tukaria bag na tukaki koguo nenda mundu akumuteithia ndamete ndathire boto ndatwara ndimu yaro ko na wiro kanjira nie kihonga ngira ngai thengio
ngĩmũrora ndĩha mbeca cigana, ngĩnjĩra ndĩkũrĩha magana matatũ andi, depending na ũrĩa we kĩrĩa ngaima, kũrĩa guothe ndĩrĩringaringaga ndĩrĩiguaga thoni, no bracket thũkũmi. Ngĩmũria gwa gũikara, kĩtĩ ũka gwakwa, ngĩthiĩ gwake. Ũtukũ wa mbere warĩ mwega, tũgĩkoma like friends. Ũtukũ wa kerĩ warĩ mwega, no nĩ Sunday. Monday tũgĩthiĩ nake wĩra, tũgĩtinda akĩnyonia kũrĩa twaraga tũindo, tũkĩruta thikũ we, no thikũ ya kana agĩũka na DCI. Niĩ tũngĩthiĩ nayo ũguo, no nguonia DCI acũngĩrĩrio nĩ ũyũ na ũyũ, Zimmerman. Agĩũka na bengo, marĩ na bengo marĩ erĩ. Rĩu gũkire magĩũka na njohi, ngima nĩ njohi rĩ ndinyuaga, ngima nĩ ndinyuaga njohi. Akĩnjĩra kunyua Predator, ndaheo Predator nĩyo ndanyuire. We jamaa reke marĩo, niĩ ngĩthiĩ toro, no namenya rũciũ ngarokĩra wĩra, arabu ndũngĩteithania na marafiki ma mũndũ. We ndaiguire ndetwo akĩnjĩta, kĩrĩa ũka, kĩrĩa mbona unahepea marafiki zangu kama sikuwahepea. Kai niĩ maraguka ndahambatirwo nĩ jamaa icio, na ningĩ ngaikũrũkio nginya Kĩnyatha, maragaũrwo Spank. Rĩu nĩguo Spank nayo nĩ ndũi. Gĩkorwo ndũĩ Spank, tũtarĩrie ndiũĩ. Spank nĩ gũ-spank mũndũ na gũkũ Bishan na Renana. Na gũkũ Bishan na Renana, rĩu na gũkũ Renana-inĩ. Ũgeka atĩa? Rĩu akũgũtha ũguo, rĩu agũtha kamũndũ ta ikondo. Rĩu agũtha kamũndũ ta ikondo ũguo. Rĩu nĩguo andũ ũcio nĩ irritated. Arabu nakuo nguo tũnyondo twa gũkũ tũtũ, wega twa airĩtu. Niĩ matakwambithia ndekirwo nĩ andũ acio, na nĩ arĩu no ũcio aikarĩte hau thĩ. Ngamwambia this is your friend, akaja hapana, lazima uadimini vile anasema. Kwanza usiwe mwakiji atiri ni Mumeru. Ni adimiti vile anasema kana mani accuse. Ati unajua watu wanafunga bila kufanya kitu kimwira so you have to admit. We ni toke toto nyondo huko. Ndegwa huko ma. Huko. Ruo kana wega. Ati wega. Kuda yote yesa manikiri ruo. Kuda yesa manikiri ruo. Nikiri ruo. Rĩu afu no ũyũ arakũnga mwena ũyũ na ũyũ mwena ũyũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ au sitting. Ũteng'ũrĩtwo tathaburia cia ikamba hau. Tathaburia cia ikamba hau. We! Aicio ikamba iteng'ũragwo atĩa? Make nĩciona hau wahũranĩtio ha. We! Rĩu gwĩtũka tũgayane. Niĩ he ũcio ũmwe Mũmeru nake atigo nĩho ndamenyeire. Ngĩkora andũ aingĩ makoragwo pretense ũcio magĩtigwo na ũcio. Niĩ nĩ njũĩ mũno gwĩka massage. I know how to do those things. Rĩu ndĩrie kai mũno ndahera nĩ mũrĩu nĩguo anunga njohi. Niĩ ngĩra tũthiĩ nake ũrĩrĩ nake ũcio matigwo na cia gĩtĩ-inĩ. Rĩu twathiĩ na Mũmeru ngĩmwĩra hapana. Before ufanye mass, mtu anataka anakuwa ako flexible. For flexibility. Akijia sawa, nifanye massage. Rĩu ndamwĩciria ngĩmũkonorania ũguo muda hinyagwo gũkũ. Mũmeru agĩkoma. Rĩu ndĩra Ngai thĩna ũyũ nĩ thĩna ũrĩkũ ndoka kũingĩra kũrĩ. Rĩu ndacũthagia hau mbere igũrũ ngahoya Ngai. Ngĩra Ngai Mwathani. Kai onakorwo nĩ magerio marĩ, kai mũndũ akĩnjitaga kũrĩa guothe arathiĩ. Rĩu ndakinyaga gĩtanda ngacuthia korwo nacio mekanire gĩtĩ-inĩ. Makarĩha na bafu makarĩha nginya bafu. Na matigoka kũrĩ we. Rĩu ithuĩ tũtikĩhingire bedroom. Ndahingĩte bedroom. Rĩu ndamuonagia gĩcicio-inĩ kĩa mũrango wa bedroom. Maragarũrana hau we. Anga dog style, anga missionary, anga 360.
aga kitagwo aga wheelbarrow. Wheelbarrow nayo nĩ ĩrĩkũ? Why? Reke ngwĩre. Wheelbarrow nĩ Ũtarĩ wona maũndũ ndũĩ. Ũtarĩ wona ndũĩ. Wheelbarrow nĩ ũrĩmĩmenya times kĩrĩa. Rĩu ndũgĩtinda ũkĩetha tondũ andĩki a social media nĩ moĩ wheelbarrow icio. Kibaya menya anga ndĩokĩte hĩndĩ anga ndĩokĩte. Ĩyo ndĩokĩte. Rĩu nĩcio anga gĩciko. Ĩtagwo spooning. Haiya. Yeah. Ndacimenyete ciothe. Rĩu gĩciko nakĩo nĩ kĩrĩkũ Ngai? Spooning. Ningĩ hau ndendere. Gĩciko tũĩ nĩ gĩciko gĩa kũrĩa. Tiga kũrĩa. It's a style. Commonly used by those na gender ici. Nĩo mahũthĩraga. Nĩwona kota nĩguo ndakota face ikamba ũgateng'ũrwo kũu gategwo kawega piũ. Ona mũirĩtu ndangĩgũkĩra. Rĩu nĩkũrĩa kwa andũ mohĩgĩrĩire tondũ nĩndonaga movie. The real movie in the eyes ndamĩona kũu. Rĩu mwĩ kũrĩa nyũmba rĩu. Twĩ nyũmba. Rĩu nĩyo ndonire. Magĩtwarana. Makĩrĩkia. Rĩu ũyũ wakwa ndarĩ arokĩra. Arĩ o toro. Arĩ o toro. Rĩu harĩa okĩrĩire. Hau nĩho maũndũ mathũkĩire. Haiya. Akiuga hapana. Huyu jamaa amenifanya hivi nikalala sijaenjoy. We. Ndakwani ndaigirwo nginya kanua. Ndathirũkirwo nĩ 3 of them. Magĩtwo ndirarega. None what amenyaga na cushion. Na nyamũ cia gĩtanda-inĩ. Hizi cia kũigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ. Why? Hilo. Afufa igĩkĩrwo yothe. Kai. Nĩnduga Rĩu nĩ atatũ. Mena kũ. Rĩu ndathirũkio nĩ 3 of them. Kwanza ũcio nĩwe wambirie ũcio anjĩtĩte wĩra. Rĩrĩa tondũ nĩ warega ũyũ. Rĩu nĩ mimi. Nĩwe wambirie. Agĩcoka ũcio rĩu mũmĩrũ tondũ ndĩmũgonirie. Ndekirwo revenge hara ta nĩyo tũngĩthiĩ na ngonie gwake. No ngoni gwake. Na ngirwo I was deleted ngirwo ndikanageria gũthiĩ gũtangatha maũndũ mau. If I koko ndĩrenda gũtũra muoyo. Rĩu nĩndathikwo nĩ andũ acio 3. Nĩ handatigwo na ndiahotaga nginya gũkĩra. Rĩu kĩroko. Ndahotaga gũkĩra nĩ gũthondekwo. Ndarĩ treated. I was totally treated. Malaria matigĩtwo. Rĩu rĩ nũndũ wa uchafu that nini rĩ the ejaculation. Nĩ mũndũ aigue discomfort njũru mũno. Ndaimbaga ĩtinda ĩkĩamba ĩtinda ĩkĩground. Kaicoka igacoka nda. Ndũkĩũĩ nĩ ũndũ wa pressure. When pressure increases it affect the stomach. Si intestine ziko tu hapo karibu. Nismoni tataka nila intestines. Akina rectums. Si agĩtũkũma kumana kasi kuuga ũguo na mũndũ nĩ develop agathĩna. Nando you can develop a nini. Na kahinda kare na gatigũka. Gatiũkaga. Gatiũkaga. Kenge kure gatiũkaga. Eko ndari mwezi nĩ andũ atatũ rĩ. Na ndiathiĩrĩire rĩ. No rĩu harĩa kiro the following day. Ũcio akĩnjĩra nyinũke. Nonjĩrire kanyanga kubwa. Gĩkanyanga ngĩinũka. Rĩu hĩndĩ ainũkĩire. Rĩu ndoke nginya kawoci. Kawoci-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa agĩtũgũga ta mũrebi. Na ndio ndaheire nginya mbeca ndarutire ndaheire mbeca. Na njuga mũthenya mũno ngathi kwĩrĩhĩria. No nginya akane mbeca tondũ ndarutĩire wĩra. Mbeca icio ndakomire kamwe na tondũ maragwetwo Morgan. Gĩkĩra andeithie na mbeca ngũmũcokeria. Akĩndũmĩra 1000. Ngĩmenya rĩu tondũ ndona kĩndũ gĩa gũtwarĩra cũcũ rĩ ngĩthiĩ. Niĩ ndakwa ndakinyire Thika ngĩigua no ngũire nĩyo ndaigua hathirĩte.
ndakija kuria ithanga ri sasa kinyona ndamunie ngituruka pwa ucio no ngikora rugano ni ndamunie ngigwa pu na ngirigwo tondu ndaigua atiri ndakinya kuria muci riu ni agithie nginya mundu wa kundoraga. She's a retired teacher. Ndonjitire mundu wa kundoraga mutumia ucio niwe akiagithurima wega tondu akumbirira muno nda agithurima yakija have you ever been sodomized ndimusaida no tondu mutumia uko cio agima kaso sinu wajire ni sodomized tugimya tondu atagina guthira ria gituguga na tukrachis tukana mwanake akenzo ndathiana tu we riu nuga mutumia athurimire ite kihiko riu ndida aire cucu ngimebe no mwire mundu mamage ndukamire voi kiria gia ndathiite kiria ndathire ngikora no nirire cucu tuthakiria ona ria wajiri ndamenyire ndaigua he undu utarathi wega nawe ngibediri ndono wiki igiri 2025 riu riu ni haya ndahoneire ndandikira wa Osimani nindute wira wa Osimani ona ku ithanga riu ri ngikia kundu riu ona rututuraga mamu wanyu ni mukorana nake turanite na kimathiko ma cucu 2024 niguo cucu twakuire na ngirwo actually I was given a warning ngirwo no cucu itu athiko uguo niguo nani njigirwo kuona bara tondu cucu itu ni endete anake ri na wete anake na niguo ndanyaririkaga ati tondu ndete anake ndakora kuinuka ringi ro thie tuike cukura kana ni njiro ona gino muthi ajira tugicemania ajira kaitari ndakua ajira athie nguthoni ngaicoke ndeithanduku riu ngina ukora riu ngina ndagire kundu ingirita I can call home ni ndithi yaku ndithia riu ikodi muciariri I be like that riu 2025 ri ndaruta wira ri October September ri no wadanyaririka ni kuingia na kwa jini misita mitameri the third time ni da misira dana kutha ngitherera muda kundethia kuingira college very many ona mutumia no wajigwiririe tha kijani te mwiru tukoragwo na gukunja ukawari nake riu ndari na mwiritu ucio ngimutumira resort ngimutumira admission letter ni honeire akijira asa akijira no tuire ku ngimani nyaririkite muno akiamba kunegenia mamu wa tondu ahuma guguni akijira we ithi nduwe kwa uria gukoragwo waregete gutiro kunjira tene nikiagira cukuru akijani family akimana ke family citu ni cietigire metigiritwo akiuga ndai kumetigira mwitu sunu andu miengiri 20 akijira rucio roke thukuru kai ni athirito ke thukuru turi hangiri 15 patam akijira thi cukuru ni ndaria kundu ha guikara ni ngira ngai ona kwa ni street kabango mage no ningire cukuru he mwata kwa twamenya ni india hakiyo akijira tondu eko keyuri nduke tukaranagie tutuithanagia maundu na ngiuka tugikara na mwana kio rita ria mbere wega we acokire uka kugaruruka agaruruka na kenyingi acokire ku no andu achusi na andu matari moithina ni ucio haya indo akigura ni ndokite na shopping pio turugire mamu wa mitu ya hiti indo wega mwana kio mara kuga mutu ni mugagatu ndare ndo ucio hai ndo guri ongi ako agatika fa ito kafagara musere yani wakoraga irio no cio turate tu dustbin-ini ngamuria ugigite irio ati akuga ndagiria mutu mururu ndaheto ngina bebe ni cucu uria tuke tuthie akuga ndagira mutu wa githi bebe sinu ndahire ni mujaru ungi wikaraga hau akijia nipenda siaga yani aregete kila kitu riu okire ngina matharo makingia aho ararihe muiritu
to kiathia kiathira Wednesday Friday that's na Friday na weekend MC riu ararehe mwiritu riu na nĩ twakwa ciana ke nyũmba riu akakora arakwĩra ũthiũ ũkahoe toro riu ni ndaumaga hau gũgacita wa Santon ngakoma kũu noga kũu ngokĩra ngacoka Gĩthũrai ngathi ngethamba ngathiĩ cukuru kana ngawĩra kwa arata kwa kũu Gĩthũrai rĩu nĩguo yakinyia andũ gũkia hĩndĩ kũurĩte mũno na ndĩ cukuru rĩu ndakwa nginya nĩacenjirie kuburi ĩngĩ yani macukuru wakora kuburi njerũ nĩacenjirie nginya kuburi mũrango-inĩ umĩte nginya rĩrĩa arĩũka we wathire ũguo ũithu akinya nĩ mathara ndakoma tũthoko-inĩ twa Gĩthũrai mũno nĩathire na safi nginya soja akanjũria kwa nini ukijana kufanyanga hivi rĩu nĩguo ndamũria atĩ ona we rĩ korwo nĩwe wĩkirwo nĩ mũndũ ũguo no ũigue wega kijana ndingĩigua wega ketha kanyũmba na andũ etagwo runga na runga runga ndatamwo nĩ maica nginya tũndũ ndatumio nĩ kĩatĩka nĩwe woire ĩni tumia runga nginya Santon magũrũ ndokire na Nairobi yothe ege sister kwa nini ndomirwo ona thĩcio ngĩmũria kĩrĩa gĩathiĩ na mbere runga ndoĩ kuna kũndũ gũthiĩ gũtuĩka mũtumia rĩngĩ voina ndaumia ti gũtuĩka mũtumia ndauga rĩu wathiĩ na kũu runga ndiarĩ hĩndĩ atuĩkire mũtumia hĩndĩ ĩyo niĩ ndathiĩte kĩrĩũ wake ngahoya Ngai mũno ngamwĩra rĩu ndirenda kũhika rĩngĩ ihika rĩrĩ nĩ rĩingĩhire mũno na kila mũndũ agũtikĩra advantage tondũ most of the time andũ njikĩte no nĩgũtikĩra mũndũ advantage amenya wĩna thĩna ngĩmera rĩu ndĩrenda kũhika akorwo nĩ ihika rĩakwa gwaku nĩ rĩiganu we rĩu nĩ runga ndakwa ngĩthi kanyũmba ndoka mandanyaririe kĩranja ĩno juzi ona na juzi ndakoma tũthoko-inĩ twa Gĩthũrai rĩu nĩ akĩnyingatire akĩnjara nyume gwake akũigata nĩ ũndũ wake athire anga baba wao auga nimekuo he was not ready for me to stay with nake ngĩmera baba wanyu tondũ arĩ gũkũ rĩ na nĩangori ũguo ndiangĩniambia na ngĩmũrehe ũndũ wagaga ngĩmera iyo ndwagaga gũti ni duty yako ni kwa una fulfill thina niki mara rĩu nyũmba ĩihũrĩte indo no aragũkĩra nginya budget ya irio ingĩ ngĩmũrĩra ici cithiĩkũ akija nyume gwake aciare kĩmatiremetwo nĩkĩ no ngĩmenya nĩ maheni ngĩmenya nĩ maheni baba tuwe ũgĩte ũguo niwe wendaga nyume nĩguo arĩa mĩrĩti ũrĩkũ mĩrĩtu ũcio ndakama Gĩthũrai wega tũthoko-inĩ mweri ũyũ wathira warĩ mweri ũcio wathira wa kana niĩ njĩrĩga cukuru January 17 ndathomia tamu ĩmwe na njagĩrĩirwo kũ-graduate next year date 7 December niĩ ndakwenda hangaikire ndathomia tamu ĩyo ĩmwe thukuru ũgũcoka ingĩrĩre ndaingĩrire harĩa September nĩho ndakora mũirĩtu ũrĩa andũ maingĩrire 15 20 nĩho ndokire ngĩingĩra Nairobi Aviation hau ndathomire na thĩna we rĩu thĩna wokire rĩu ningĩ support ĩkĩaga mũirĩtu ũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ we endaga tu nyingĩre cukuru so the rest I digisort ndaugaga nĩakandũgamĩrĩra we niĩ njĩraga cukuru January 17 ona noga nĩ kanyamũ kau tũnyamũ tũtũ twĩ haha no ũrere haha twĩ haha twĩ hau na tu ũrona tũimbĩrĩire mũno ũguo rĩu nĩ ibuku nyandĩkaga rĩtagwo Foreign Echo is my personal journey since I was born nĩgũtuonia since I was born rĩu imbĩrĩire mũno nĩ ibuku nyandĩkaga rĩa my personal journey rĩu njĩrĩga cukuru date 17 January na rĩu twĩrĩ
rĩu angĩ mathomaga nyua ndĩrĩa cukuru ndarĩte juzi ndio no nginya nyambe ndihe na tondũ since I struggled to kuingira nginya college teno so ndigire I cannot let it go. It was very maita matatu tondiga airport operation. I'm pursuing airport operation. Hiyo ndio njikaga ikanyamũ-inĩ kau ndiga airport operation. Rĩu ndatiga tũgĩkoma kũrĩa nja Gĩthũrai. Rĩu ni cousin yakwa ũrĩa wa nakũrĩa rĩ niĩ ndahũrire ngĩmwĩra niuma niĩ ndũire ndaraga nja na tũindo twakwa Ngai ndahithĩte kwa mũrata akwa ciamanĩtwo ahithĩtwo kũndahithĩtie rĩu ndatinda ndatwaraga kuo kamwe tondũ wathiĩ ũkaga kũmũkora. Rĩu ndaigua ndĩna gĩko ngĩmwĩra ma niĩ no rĩu ndĩthire njethe kanyũmba tondũ nake nĩ mũrutwo rĩ akĩria nima ndirĩ na mbeca no rũciũ ũroke. Actually anjethete online akanjagaga rĩu ahũrire na direct ingĩra Ngai nĩ woka. Akĩnjĩra rũciũ wethe nyũmba na ndũgethe nyũmba ya igũrũ mũno wethe nyũmba ya ta 3,000 na tondũ rĩu Gĩthũrai ũngĩona nyũmba ya raithi mũno ti 3,000. Niĩ ngĩmera hoi ngĩmera rĩu rĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ na mbia ĩ arĩa ngũkũhũrĩra na data rĩ ngũgũchatire irakwanja kĩnja ũcio nĩ ngakũhũrĩra na ũma nĩ ahũrire. Niĩ ndakuoya ng'aragu yandandĩkĩte nja nĩ ndituagĩra andũ arĩa marogotaga gũkũ nja. I don't blame them. Very soon nĩndĩrarĩ kamũhari-inĩ kau na noko ndatũire we rĩu ngĩrua Gĩthũrai niĩ ngiuga tondũ Gĩthũrai ũrĩa nyoneire tondũ nĩndatũranaga na mwanake ũcio nĩndaiguaga ngoro yakwa ũru ndathiĩ ka-harvest okorwo nĩ kamaĩ ndathire kamaĩ ngĩetha kanyũmba na niĩ ngĩra Ngai ndũkareke njũrũre ũthiĩ ũnyonetie nyũmba na ma ndiarũrire ndathire kũingĩra hau hanini harĩa kamĩtĩ ngĩona kanyũmba ka 3,000 arĩhagia 35 ũkadeposit 5,500. Niĩ no ndone nyũmba ngĩmandora nyũmba ĩno cia gũkomera niĩ ndikũmind. Ndĩrakomagĩra nguo ndĩraraga nguo ũguo yaumbĩra tauro. Niĩ ngĩra Ngai tondũ nĩwahe shelter ma ima rĩu thayũ waku ũrĩa ũikũrũke uma tũnithagie ndona thayũ kuma ndokire ndagĩcerwo thayũ no wonagĩra kũ. Rĩu nĩo anyonire kanyũmba na kĩndĩha mĩeri ĩrĩ akĩnjĩra rĩu ngĩmera rĩu tondũ no andĩha mĩeri ĩrĩ rĩ nake twagakĩtũmĩra 1,000 kĩnjĩra ĩyo rĩ ũrĩage. I have survived that 1K niyo ndĩrasurvive nayo tondũ ndigũra ngasi that 80 thaa ici. Rĩu no ngĩũka kũrĩa ona kanyũmba kenyewe ũkone kũrĩa ndarĩ na ngasi na Martin Senator ũcio nĩndatunyirwo nĩgĩatĩka ona nguo imwe nĩandunyire ahatire indo ciothe. Rĩu kũrĩa no ũngĩũka wone as a evidence ũguo gũthikwo kĩndũ no kamatirĩci na tũkuo na tũindo tũkoragwo hau tũindo tũrĩa ndahete sister yakwa nĩanjokeirie kĩnjĩra ũrĩa okorwo nĩ andũ a gũikaraga. That's how I've been surviving. Kinya ndĩrakinya andũ ndĩrona atĩrĩrĩ niĩ my main purpose mũno rĩ not life but education. At least rĩ ni break your barriers. Kũrĩa kĩndũ a good thing has a battles. That's a very tough battles. Tondũ ndingĩkũra kĩrĩa gĩokire na mũirĩtu ũrĩa nĩerutĩire anisimamiage gũthoma nĩkĩ na nĩndĩrete sister yakwa ndakanegue atĩ nĩngoragwo thukuru tondũ kũrĩa gwitũ ũkuga family itũ ũkuga ũndũ ũrũmenaga stagnant na ndamĩrenda ndakanoge nĩ he andũ ngoragwo thukuru mũge ngoragwo hacu. Ndagĩthire kuga atĩ ndaingĩrire thukuru ngathĩka maũndũ ma aviation niĩ ndingĩkorwo mũirĩtu ũcio agarũrũkire atĩ ona ũmũthĩ no ndathomire o tamu ĩmwe 25 September October December na out of
iria twaneka kuma ndaingĩrire. I've been always number 3 4 3 rĩu nginya rĩu nĩ ngona atĩrĩrĩ nginya kĩrĩa tũrekire gĩa kũhinga gĩa kũhinga nĩ ũndũ wa January ndarĩ number 2. I was with distinction. Rĩu nginya andũ makĩnjũria kana ndathire tondũ ndonekana kĩrathi. Rĩu ndathiĩte cukuru gwĩtetera nderwo aca since lakini tondũ for the management of institution no nginya ũrĩhe. No nginya ũrĩhe hau hena ka balance sheet ke hau karatathi-inĩ kau korwo ndahirwo mũthenya 17 na ngirwo till you pay back. So that's how I've been surviving. Ũngĩra mwĩroreri agũteithia atĩa? Niĩ my main aim rĩ he mwĩroreri-inĩ rĩrĩ at least I'm not looking for any big thing. Ndirarora tu o mũndũ ũngĩ support gũthoma school fees tu na mũndũ ũngĩ kũrĩa onakorwo nĩ ngasi is okay. No the main thing cukuru. No kona rĩngĩ pay bill ya thukuru hau hau kanyamũ-inĩ kau akaunti hau akaunti hau no tũthomere nĩgetha mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩrĩ na mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra rĩ angĩgũkinya na njĩra na namba ĩrĩkũ hihi kĩrĩa akaunti yao kana haha tena nina ici nĩ iria mũkoragwo mũgĩka atĩ rĩu na ĩyo ĩfikĩtwo sacco icio nĩ iria njagĩrĩrwo tondũ njĩkaga kĩgerio gĩtagwo IATA gĩa Canada. Rĩu nona ngagĩkarĩra next year nĩguo ndĩkie. Harĩ 200 ma 13 ũrehete 17. Rĩu ndĩhĩte icio nĩcio ndambatũrire nginya ngĩhota gwĩka atĩ. Na rĩu ndũngĩkaraga kĩgerio kĩu ũtaingĩrĩte kĩgerio ũtaingĩrĩte cukuru 70%. No 70% angĩkorwo ĩno nĩ third term. So second term ndithomete kĩndũ. Ndinathoma kĩndũ. Rĩu nona nginya progress mara progress. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ we nĩwonaga tarĩ mamu wanyu watũmire ũkorwo ũkĩingĩria maũndũ macio ma ũngĩ? Nĩũĩ kwĩ nyamũ ĩtagwo desperate na lack of someone to express yourself to. No ũngĩkorwo na mũciari ũrakũnyita kana ona tiga mũciari mũndũ ũragũthikĩrĩria mũndũ nĩahotaga kwĩ build up. No ũngĩkora mũndũ ũrĩa ũrakinyĩra ũcio nĩwe ũrakũ-reject mũno rĩ rĩu onawe ona ũngĩtekĩrwo advantage nĩ mũndũ you have to bear with it nĩguo wone handũ ha gũika for a shelter. No rĩu rĩ ndakiuga kwa mamu witũ nĩakĩkuire rĩ rĩu so I'm an orphans. So I don't count any as I have a parent tondũ na thaa ici gũtirĩ ndingĩgĩthiĩ gwake kũmũririra. Koguo ũcio ndũrĩ sure kana nĩ mamu wanyu kana ti mamu wanyu? Niĩ ndikoragwo sure tondũ nginya thaa ici augaga anjĩrire ndathoma ngathiĩ gwakĩra mamu witũ gaburi ndikanamwakĩre. Thiĩ njakĩre gaburi gake we ndikanamwakĩre kĩndũ. Rĩu nona ndũngĩgĩa sure kana nĩkĩ kana tie. So that's how it has been. Na ici nacio nĩ kĩrĩa ici nĩ cia cukuru. Bibi nĩwamĩona? Bibi kama no ngũtũmire na kĩrĩa kanyamũ-inĩ kau makoragwo mekĩrĩte ya cooperative. Ũgatũma na cooperative. Ũngĩra atĩa mũndũ ũreciria rĩngĩ
kũingĩra ũhoro ũcio wa gayism? Ũndũ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, na the reason I have speak out nĩ gũkinya mũndũ ũrona karĩrĩ akaforgotenwo that there's those people who go through the same challenges na bado nĩ ma-overcome-aga. Na nĩngiuga atĩrĩrĩ, gayism has no benefit. It's something to demoralize you na gũkũrũa self-esteem. Kwĩ mũndũ angĩingĩria ũguo for leisure kana gwĩkenia, na kwĩ mũndũ ũngĩingĩria ũguo for the purpose ya gwetha living. Niĩ ndũgĩthi gwetha living na maũndũ mau ma gwĩka atĩ ma kwĩyendia na kĩ. That's why I have decided to speak out in public. Yes. Koguo rejection nĩyo yacũngĩrĩirie andũ hanene mũno. Iyo nĩyo ĩpĩrĩte big part. Tondũ rĩu kuma ndagĩcerwo ndirĩ ndona mũndũ ingĩta mũciari, ona baba witũ na ndimũĩ, ndiũĩ nĩ sura ĩrĩkũ, ndirĩ ndamuona since, ndirĩ ndamuona, ndimũĩ etagwo atĩa. Arata arĩa rĩngĩ mwagĩceraga nao ta acio magĩkwĩraga wĩra kĩrĩ no bado no mũrĩ o nao no mũracera nao? Actually kĩngĩkwĩra thaa ici kĩndũ civĩte ta macani nĩ arata. Na nĩkĩo ndachũcire gũthiĩ Kahawa West tondũ nĩwona gĩcagi nĩ Gĩthũrai, so we don't meet. Na no njuge kuma Kahawa West rĩ nĩnyonete change. So no andĩika atĩ mũndũ tureka atĩ niĩ ũrĩa nyonire maũndũ-inĩ andũ-inĩ na maũndũ-inĩ nĩ matũmĩte thome a very big lesson ya gũtũma kĩrĩa rĩrĩ nĩ ibuku rĩakwa rĩranyandĩka rĩrĩ rĩtagwo Foreign Echoes, nĩ rũgũrũ nyandĩkĩte. Rũgano rũu ruothe ũraria? Rũgano rũu ruothe ndĩraria rwĩ hau rĩu. Rĩu it's my whole journey. Rĩu ruothe ndĩraria rwĩ ibuku-inĩ rĩu. Na rĩu njĩra Ngai akandeithia rĩ, nĩ ngapublish at least ĩhote gũkinyĩra more people na makorwo me encouraged. So that's my whole story, 15 chapters. Rĩu nĩ ibuku igima? Nĩ ibuku rĩgima. Rĩgima pana complete. Nĩ ndakwandĩka, ndarambia kũrandĩka ndĩrĩ o high school. Maũndũ maya ma gayism no wĩcirie kũmacokerera rĩngĩ? Niĩ ndeka ngĩkwĩre aca. Na ũkĩragwo kuingia ni rahisi kutoka ni ngumu? Ni rahisi kutoka. It depends on how you perceive things. Tondũ nĩ itagĩrwa feelings. I don't feel na matigũcaragia? Niĩ ndamabulokire one by one. Actually he hĩndĩ ũngĩwa ahũrĩire ona nĩ atũmire actually kaba kwaria ma nĩ kwara wĩra wa kwaragia ma. Many people have been kuni enticement na kuni seduce, but I don't fall for their traps. Tondũ ũgĩcama ũkĩ no ũkĩenda gũcama ũkĩ rĩngĩ. Ũgĩcama ũkĩ no ũkĩenda gũcama ũkĩ rũciũ na no ũkĩenda gũcama rũciũ ũkĩ. No rĩu kĩndũ ta kĩu rĩ nĩ gĩa gũgũthũkia, nĩ gĩgũgũthũkia, kĩrenda gũgũthũkia. So I don't ndikĩenda gũcokerera ma. Na ũkĩragwo gayism nĩ ũrĩ mbia? Ingĩrĩ millionaire gũtirĩ, no ũkorwo nĩ kwĩyendia ũreyendia. Yes, if you are doing icio acaũ icio no mbeca no wone. No Kenya, no, but not here in Kenya. I have interacted with those people. Kumere rĩu ndĩkorire gĩterengi-inĩ kĩu. I cannot prove atĩ iwi mbia. Angĩkorwo mbia andũ othe na ũkorwo wendagia nyamũ ciaku online, ũkĩrekondi video ũkĩendia online. We ndwakinyĩte hau ha gũciendia? Ndingĩyanĩka, ndingĩtĩkĩra kwĩyanĩka atĩ niĩ ndĩrie Ngai ũndũ ũmwe. Angĩkorwo nĩ ũkĩrĩ nĩngakinya handũ hana, hau nĩwe ũkanginyithia. No atĩ njoe video ndĩrekondi ndatara ũrĩa ndanakanyuĩra,
Kunä ruo. It's very painful. So na ndingĩra tondũ nĩ ya trauma na ndendaga kũrika maũndũ mau tondũ nĩ tũmaga ndĩcirie maũndũ maingĩ mũno. When I'm alone nĩguo ndandĩcirie kwandĩka kĩndũ ta kĩu tondũ rĩu niĩ ndĩrandĩkwa I'm overwhelmed rĩu nyandĩka nyamũ ta ĩyo ta gabuku ta kau. Rĩu he rĩngĩ ndĩrandĩka bado iko in the process. Nĩ tũmaga ndingĩciria meciria moru. Watacomana na anake na kũu. I cannot have feelings. Niĩ andũ aingĩ nĩ manikatiagĩra ndingĩrĩga tondũ the world we are in now is nĩ ya maũndũ marĩkũ maya aingĩ mũno. Na nĩ andũ tarĩ kũ wanacemania nao kũu andũ no ndokaga kũgweta rĩtwa nĩ andũ tarĩ kũ ũguo hihi wanamona kũu. Ta rĩu rĩ nĩnyonete ahunjia tũngĩthikĩrĩria ũyũ kadhaa ahunjia moĩkaine biũ wega ta wega nona K1 nĩuga nyamĩtwo K1 kaigua nawe Elbago nĩ ndũ icio nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ K1 nĩ ndũ K1 is a club of gays. Nĩtondũ kwĩ Sabina Joy. Nĩndiuga Sabina Joy. Ithe Sabina Joy toya gays na lesbian. Rĩu nĩ kũrĩ Elbago. So nĩndiuga gũkorwo na andũ-inĩ aya rĩ. So some of those things nĩ nyingĩrĩte mũno. On even those people you see some of them. He kĩrabu gĩkoragwo very rich gĩkoragwo Westland. Nĩgĩtagwo icio K1s icio. Cikoragwo nĩ andũ anene. In the government, in churches. Niĩ njũĩ aingĩ mũno. No ndagĩkomane nao. Ona nginya mũhunjia ũyũ tũhunjagĩria. Njũĩ aingĩ mũno. Nĩ ũrathiĩ kanitha ũkĩmenyaga nĩ ya mũhunjia mũkĩrĩa. Reke ngĩkwĩra tũngĩthiĩ nayo ũguo. Nĩngũkwĩra mũndũ ũyũ akoragwo ahana ũguo. Wega. Niĩ ndigũbatara atĩ introduction. Psychology ngũmũthoma na menye mũndũ ũyũ akoragwo ahana ũguo. Ta rĩu nginya Akorini. Nginya Akorini? Kaĩ thikũ tũgũkorwo Akorini? Reke ngĩkwĩre. Thaa ici ona ndiũĩ kana nĩgũkorwo kanitha. Ona Akorini. Na maingĩraga kũu mena kĩremba. Nĩrĩa Akorini ahonoku nĩ arĩa me mũciĩ me icagi. No a taũni hatirĩ ũhonokio. Njagiridosi icio gũtirĩ. Reke ngwĩre tondũ niĩ nĩthiĩte kanitha cia Akorini. Na nĩndanakatio nginya nĩ mabicobu makũu nginya ahunjia kũu na mũndũ ũrarora ũkona nĩ rika rĩa baba wanyu. Onokorwo mũthĩ ndimũĩ harĩa akoragwo ndirĩ ndamona sura. Mũndũ ũcio ngĩmũ-estimate nĩ ũkuona sura icio. Mĩaka yake nĩ ya andũ mũndũ wĩna ciana rika ritũ. No nĩ arakwĩra ũmũiname. Kamũganga. Anga ũcore anga ĩtagwo anga nĩ 7. Ti ũmũcore 7 kaharaka. Hena ũngĩ o haha. Haha tũthiĩte Kesa o haha West. Ndikuĩta kanitha. Kĩndũ kũu gũtikoragwo. Kũiguaga mũhonoki nĩwe. We wĩtaga mũhonoki ndwĩte ndũgauga tũrĩ ahonoku. Mwĩ nao. So you are the old na nĩwe wĩyũĩ. Tũgathiĩ Kesa. Na athuri meharĩte kĩgongona-inĩ ũguo. No tũngĩthiĩ nawe ngũkwĩra ũrĩa nĩ ndamuona, ũrĩa ndĩmũĩ. Makoragwo part and parcel ya maũndũ marĩkũ. Maũndũ mau. Makoragwo kuo. Aini nĩ kwĩrĩkanaga aini aya. Kota nĩnjũĩ several. I know several. Ana he mũtwaragĩra ngoro ndamũbrokire. Ona he ũmwe content creator wĩ gatũ mũno. Nĩkĩo ndiakorwo nĩndakũingĩra maũndũ-inĩ mau rĩ. Ingĩkara Lavington na Arunda. But I'm not interested. Ate aini nĩ arĩkũ? Ũtakũgweta rĩtwa rĩ mainaga irĩkũ? Gospel. Gospel nĩ taigana ũguo wa Mount Kenya. Ya Juliana.
Andũ moĩkaine. Na mũthũngũtho njũĩ twarĩtie na 500 na ũmwe handũ athiĩte ũguo outside ũguo. Ĩni haya tũke kwĩ aya ahunjia anene nginya some fathers akatho Batĩrĩ. Ndũnjũrie ndũnjũrie na nĩ wathĩka na ũgĩthiĩ kĩganjo kona 5 ũcio nĩanjĩthĩire nginya father, anjĩthĩire nginya father wa Machakos na father ũcio arĩ na mbeca mũno no niĩ ngĩnamia we gwathiĩte tene nĩgetha wetherwo. Tondũ ndathiĩte gwa gũcera gwake akoima nĩ mũrata wakwa no nĩndamũmburokire akajia kuja. Mwamenyanĩra kũ? Twamenyanire hĩndĩ arĩ gathũrĩkia na gũkũ Magũgũni. Twamenyanire okĩte mass. No twamenyanire he no Eucharist. Twamenyanire through Eucharist ũngĩ wa friend yakwa mũno Magũgũni. Rĩu atwarwo Thika nĩanjĩrĩire thiĩ mũcerenya nĩ kũrĩa athi akoragwo akĩte na no akorwo nĩ tukatho ndagĩrĩirwo gwaka. Rĩu nĩ eko ehithĩte kũu no gũtirĩ andũ mamenya nĩ akĩte. So rĩu anjĩtire gwake ngĩthiĩ we agĩta father. Tondũ niĩ father oka na gĩkari kĩigana kũrema hau Machakos. Rĩu anjĩra tũndĩtage nake whenever he needs me I avail myself. Nĩ ndamũrora ũkĩrega mbia nĩ athũkie nĩ ũndũ wa mbeca we wagĩthiĩte kũrĩ ũrĩa ũngĩ warĩ na kamau mũnene. Nĩ ũcio tũranĩte mbere itaingĩte maũndũ-inĩ maya rĩ nĩndetigĩraga mũno. Rĩu ndietete gwa Kamau ũrĩa wa kũrĩa rĩu ndetigĩra atĩ arabu akuonia rĩ ũgakĩona ũrĩa ng'ang'a aigana rĩ ũgetigĩra. So nĩndetigĩra ngĩamba kũmĩra atĩrĩrĩ nginya bata nĩagũkuonia ũrĩa Kamau aigana. Nĩkĩte ndona ndiona kaũndũ mũnene thĩ ĩno itarĩ ndona. Gũtirĩ ũndũ ingiuga itarĩ ndona. Mũgũkinyania hana batha atĩ nĩakũrutĩra nginya nguo. Batha rĩ twakomire rumu ĩmwe tũrĩ atatũ kwa ũcio. Akiuga ndagĩkoma nona nĩarakĩmenya. Rĩu ndeka introduction nĩ batha wanjĩtĩte ũyũ ũkoragwo gathũrĩki-inĩ ya Thika. Akĩnĩ kutafutia mtu. Batha ũcio aumĩte Machakos akagerera kũu. So ũkĩte kũrara kũ. So akĩnjia kuja uone akĩnjia rafiki yangu atakuja. Ndonire gĩkari kĩarũgama hau. We nĩ ndona ng'ang'a gĩuga we no ndiagĩte ngĩtigĩra niĩ ndonire ona batha ũcio nĩ ndonire nyonete aingĩ mũno na Ngai anjohete tondũ maũndũ Ngai hĩndĩ ndarĩ willing rĩrĩa anjĩte anjie ndarĩ willing very willing tondũ ndonaga nĩ handũ ha gũikara. No ngĩcoka ngĩrora harĩa tũrutanĩtie na Ngai ũguo mathĩna mau mothe acio rĩu rĩu ona nĩkĩo ndorire kũrĩa korwo nĩndaigĩtwo nĩ batha ũrĩa niĩ kũrĩa nĩingĩaikarire tondũ already nĩngĩamenyete cama wa ndoa. Nĩngĩamenya cama wa ndoa. Rĩu na hĩndĩ ĩyo ndiagĩkĩte atĩ ngatindanĩrĩire rĩu ngĩmũhe ga period rĩu ndũmagia nginya mbica ciake agĩka video call akanyonia bafu ona handũ rakĩmuonia ndiarega ndamuonagia na ndiarega ndamuonagia tuonanagia rĩu nginya ikinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ this thing hatirĩ ũndũ tũratwarana. Rĩu tondũ tũgĩthiĩ gwa Kiboeka niĩ ngĩmũbroka o rĩmwe anjĩtire arĩa ngatũthiĩ Lodging na gũkũ junction ya kĩrĩa ya Machako hau ũgĩthiĩ Mombasa junction icio Lodging cikoragwo hau.
anjĩte thiĩ hau na akandũmĩra 2,000 thiĩ. Mũndũ mangĩkorwo tũtaragia tũkorwo twĩkuĩire. Mũkũrinũ nake Mũkũrinũ ũrĩkũ? Akũrinũ acio ũrauga kũrathiĩ atĩa? Akũrinũ rĩ, hata tũrĩa gũkũhaka namba mwarie WhatsApp kana mahandũci-inĩ maya makĩrĩ social media. No aingĩ tũtwana arĩ nao mahoyaga namba. Kwanja ũmwe wa kanitha ũkoragwo haha Juja na nĩ Reverend. Kwa Reverend tũgĩthiĩ gwake rĩu ũrĩa tũgĩtwo tũrute wĩira rĩ, tũkĩruta wĩira twĩ gakurubu ga Kũrinũ, arata kwa Kũrinũ na mako mahana ũguo twarĩte nao. Rĩu ũcio ngaiguire kamũgambo akiuma na gĩcoda kambe gũthiĩ nĩ ndũgĩ ndĩ wa Idi tondũ nĩ thiaga Idi. Akiuma na gĩcoda kambe gũthiĩ coka rĩu gĩtigwada mbere akĩrĩa tũĩ wa Idi akiuga mwanake rĩu ũgeithagia mũndũ rĩu akũgeithia agagũthũathũa haha agagũthũathũa kĩnjĩra ndũgathiĩ ũtanyonete ũnyue soda. Tũthiĩ tuona andũ a Idi matũcereire twaheanire namba hau na ũcio ona ndakinyie thimũ yakwa ĩyo ngĩyora. Ĩmwe mũkũrinũ ũcio athiĩ akĩnjĩkĩra video agathiĩ bottom atĩ agĩtagwo bottom gati atianga na iri gaitagwo bottom nĩ gwĩ top bottom na verse nĩ ndũ icio. Rĩu rĩ okorwo nĩ bottom nĩ ndũgĩthaka ta part mũtumia ũrĩa athakaga part yake, okorwo nĩ top ndũgĩthaka ta ũrĩa ta mũthuri. Rĩu verse rĩ nĩ mũthiũrũrũkane mwathiũrũrũka mũrĩ erĩ. We atekire ga video akĩndũmĩra agĩ-satisfy na nyamũ ici cigũragwo ici ciendagio nĩ ũrĩa na gĩkamũgwete rĩtwa nĩcio andũmĩra video akĩrĩa mũhana cama mũthĩ ũhana gũitĩka ũkĩ. Nĩguo anjĩrire hana gũitĩka ũkĩ. Ngĩmwĩra gũitĩka ũkĩ atĩa kĩrĩa no njũke gwaku. Ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ndikaga ndĩ ika. Ngĩmwĩra ndikaga ndĩ ika kĩrĩa no njoe karumu nguoere magũrũ. Angĩkĩanga ndiũĩ amĩtire atĩa atĩ ũhana kũnogora mũndũ akanogoka na Sunday no harĩa mbere kĩongo nĩ arathiĩ mĩkuoya agĩkondemaga arĩa mehĩtie. Nĩ twarĩtie na content creator megũkinya ta 3 a Gĩkũyũ. Andũ moĩkaine? Yeah, very well. Makoragwo moĩkaine wega ta follow TikTok. Manitongothagia TikTok. Tukaheana namba tugathiĩ WhatsApp. Very mini kwanja moĩkaine mũno. Ica Kikuyu ndĩ ndeka atĩ kabira nĩ Gĩkũyũ. Aya ũcio acio a mũgithi mũndũ moĩkaine mũno very well, very prominent. Nĩ moĩkaine industry-inĩ na angĩ acio amwe matirĩ gũkũ nĩ marathire icio festival cirathiĩ nao kũu UK. Some twaragia ũguo live ũguo na video. Mwendĩ thĩ? Hatibataraga kũhitha. Yes, that time I was addicted. I was totally addicted. Kwa tũtingĩakomire tũtaranĩirie. Ndiakomete na mũndũ. Nona icio feelings. Arabu rĩ he ũndũ ũmwe ndokire kũrora ngona ithuĩ tũkũrĩte environment-inĩ ya nĩtwakaga fatherly parenting. Mũndũ ũngĩgo coach. So tũkũrĩte na airĩtu. So tabia rĩ inyuĩ for girls
That's where the root started. Unaona kazi nicio uko murimu onake nĩ anjĩraga thingi nĩ atĩratakagwo mũno ona ũngĩ na so to say that mapacire mweri ũcio mwaka ũcio wa 2024 kothi rĩu ciarĩ maũndũ-inĩ mau piũ nĩ tũwaine ũcio arĩ ndani niĩ ndiaingĩrĩte no ndoya tũndũ tũrĩa areka yani ngĩigua ndĩrirĩria no ndetigĩra ũguo alafu nginya nona tũrĩa nini he mũndũ wandĩkĩtwo nĩ guka witũ watũnyitĩte twĩ tũhĩĩ nĩ anyitire kazi nĩakoragwo na kũrĩa alafu yani alikuwa nĩ atwĩkaga atĩ mũno iyo yani ekenagia na ithuĩ sometimes onokorwo na twakĩya nini onokorwo ndĩgũgwĩka atĩrĩ yani akũhambata yani ũkaigua kwĩna ũndũ ũraigua ũtarĩ waigua so the roots ciambire kũu rĩu ũgakoraga yani ũrabaiti ndũrĩ ũguo rĩu nĩguo gwathire hĩndĩ ĩyo ndaiguaga I was deep into it alafu nĩndona kazi yakwa tũrathiĩ kũu nĩ nyanake ũrona mara romance nĩ ũretigĩra no nĩ ũrenda ũguo una kazi nĩguo ndamũrire we nĩ ũiguaga ũguo akĩrĩa kũtherũ kũrĩa tondũ nĩkuo andũ acio makĩrĩ available nĩ iguaga mũno ningĩmenya niĩ roho ũcio ng'ang'anĩte naguo ngĩmenya kũrũa na roho ũcio no mũndũ ingĩatatĩrwo nĩ mwanake ũguo twatwaranaga ũguo tuginya tũgacemania no tũtikomania tukadĩtaga he mũtũ by the way ndandĩtĩte lawyer a very big lawyer wa ino ya Westland kana kamwĩhoko a very full lawyer nĩ tokire tukiũranwo ũcio twandĩtĩte piũ like 9 months twinake ũcio nĩ endaga tũikare nake forever nĩ lawyer koyo lawyer atigaga na makesi ma mĩgũnda koyo aikaga mwĩhoko addiction ĩno yaku ya gũkorwo ya gũkinyĩtia maũndũ marĩkũ rĩngĩ ũrĩ weka weird nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ addicted nĩ kwĩrirĩria imwana mũndũ nĩekaga maũndũ maingĩ you do a lot of things koragwo addiction is the moralizer of a good morals nĩwĩkaga maũndũ maingĩ mũno tondũ ũrarĩrĩ rĩu ũrona aya nĩ marona bono cia men to men ona nĩ ũrenda kuona you are so inquisitive kuona actually icio nicio ndawochaga ma na tina ndawochaga ma nĩ ndawochaga alafu rĩ nĩ surrounding the environment influence the surrounding tũrua andũ arĩa twakũra nao rĩ twakorana na kazi yako ũcio no ũngĩ mapacire ũngĩwĩkana na gũkũ Moro gakurubu kau twakũrĩte gakurubu kanake ũguo so na nginya ũrĩa wa Moro nĩ twaragia ngamũrĩa we kũhana atĩa rĩu kothi ũcio nĩaingĩrire piũ ũcio akorwo in na ũndũ ũngĩmwĩra aume ũcio aingĩrire piũ ũyũ apace aingĩrire piũ ũrĩa wanakũrĩa USA koragwo US onake nĩakoragwo nĩ twaragia wether rĩu mũndũ tũhingũkanĩire nĩ ũcio ndĩmũhea yani ahea story yake ũguo ndĩrakũhera kaya tũkĩrana nĩ waririkana ng'ani agĩtwĩka agĩtũmoya ũguo arĩ mũrĩithi wa guka itũ andĩkĩtwo kũrĩithia akanjia nginya no niĩ mũndũ akajeta kanĩtwo niĩ mũndũ na ndiĩgwa kũmũrekia tũkarĩngina na mũndũ ũcio wake no nĩtĩmĩra nĩ ũrĩa ndĩkanyuĩrĩire ndingĩgeria
Gĩrĩ gũcokia kĩara hau. Ndingĩgeria gũcokia kara harĩa gũkĩ-inĩ. Rĩu ndugire ndihe break. Ndipe break until kwanza ni focus na mathomo. Tondũ nyamũ icio nĩ cikũingĩra hakiri-inĩ. Ũkoraga nginya kwanza nĩ high school. High school ndathomire na thĩna ũmwe mũingĩ mũno. Tondũ mathoma boys theri. Nĩ ũgũkĩ attractwo nĩ mũndũ ũcio. Ũguo kwanza nginya mwarimũ tauma high school. Acokire kwaria nake after tauma high school. Mwarimũ ũcio nĩwe nĩandwara thibitarĩ itarĩ mũrwaru. Twatoroka ngima. Ĩta Mount Kenya. Tuma thukuru twatoroka ngima. Rĩu andũ arĩa arwaru rĩ macaigua moyagwo hwainĩ nĩ kavani. Rĩu anyandĩka ndĩ mũrwaru. Tũtwarie tu na kũu. Rĩu box ndakona ndawa na ndihũthĩraga. Ndiahũthĩra rĩngĩ ngathiĩ akanjĩra ngue ndawa. Nona na waka deputy ndegũtinda agĩkũria atĩrĩrĩ nionyeshe dawa zenye umepewa. Tondũ uma na mwarimũ. Ndĩkire atĩ. Na wĩ thukuru rĩ nĩ gũkoma na tũmwana. Atĩ gũkoma? Kana ndũgũkoma nawe? Aca. High school. High school reke ngĩkwĩre. High school I was the CU leader. So ndingĩetĩkirire andũ mathome ndarĩ CU official. Rĩu na thukuru ũngĩhoya tũteto twakwa tũrĩa Sam anakuanga ameokoka. No, mũndũ akĩaria harĩa una feel you are attracted. Yaani onage nũu wa mũndũ kaga kwĩra mimi nakuanga nimecrashia mwalimu fulani. Rĩu ukambia kũmenya hivyo si vizuri. Naona wewe mwenyewe nĩ ũmũkaracagĩra. Rĩu mwalimu ũcio akire kũhingũkĩra tauma high school. No unfortunately ngĩgĩra result rĩ ndakorire na toro Tharaka Nithi. Aje Sam tangu ya kwanza vile unaongeanga na sijaga your height your posture. Totwaga ibuku rĩa Gĩthũngũ ugakora rĩakwa ikĩtie karatathi hau. Karabu message hau thĩinĩ. Na ndikua ndiamũcokagĩria. Ona ndamũcoka ngagaikia magĩtoro agĩka atĩ nĩguo rĩakwa rĩikarĩ igũrũ. So that's how your addiction ni gũikara na andũ acio. Tondũ ndakinga na kwenda twambe tũikara na kazini ciakwa mũno. Nĩ ũrona ũrĩa mareka na anake kũu. Yaani ũkaigua werirĩria ũndũ ũcio. Rĩu tũgĩpatĩra yaani mũndũ agĩkorwo nĩathiĩ macuguri make ũguo. Rĩu nĩho feelings ciakwa ciambire cigĩthiĩ thĩ. Ciracokire cigathiĩ ũguo ngĩkora ndirĩ na interest ũguo. After twarĩtie na andũ aingĩ mũno. Ona ũrĩa thimũ yakwa ĩrorire mwaka ũcio wathira. Twaragia mũno na ũrĩa na andũ moĩkaine mũno gũkũ. Twaragia mũno nao. Na kwanza he mũini mũnene wa haha Gĩthũngũri. Na hĩndĩ nginya twacemanĩtie na tũgathiĩ Karura walk. Yaani Karura forest. Na tũgĩthiĩ walk nake mũno. Na akĩnjiĩrĩza na akĩhingũka akĩnjerethera. Agĩikia mbũthĩ. Mbũthĩ ikĩricivwo. Rĩu nĩguo anjĩrire no ende tũtũranie. Nĩguo anjĩraga niĩ ngĩmwĩra ũhoro ũcio wakwa nĩndĩretigĩra. Githĩ no ngoka ndĩkore inde kĩrĩa gĩterenge rĩu wega ndĩtwarĩte pa. Ũcio anjĩra no tũtũranie. Ũcio content ingĩmathakagĩra na gũkũ gĩcagi. Ũngĩakorwo nĩ content no nĩ mũhunjia. Acio tuonanaga nao mũno. Njũrie atĩrĩrĩ aciari arĩa marakorwo makĩrorera haha rĩ mangĩmenya atĩa kana mũciari angĩmenya atĩa rĩngĩ mwana wake nĩatuĩkire gay kana kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo thaa ici nĩatuĩkire mũthendekia. Matitagwo gay. Gay is abusive. They call movie. They call movie or queer. Queer. Movie nĩ rĩritũ.
Mufi. MOFFY mufi. Or queer. Kana mufi. Kana mufi. Kana hotika mufi. Muthiri wa mutumia, it's very easy to detect. At no aciari, but they aciari play part for their children to transform into such a things. Ni boy chadu are neglected. Na kafa kwa dress aciari. Aciari matiganagiria muno ciana cia tuhi. Tariu uri muciari niwe mwanake aumire gicagi ayoka town. You don't make a follow up. Tariu uri ona nindi kuria onoko nita muciari akademire ndire wega. No nda kumenya mwana ucio ri. Tariu I have a friend that you also mention. Okire uko Githurai. Akigira maundu mau, ayoka akigira maundu-ini mau. No athi kwi muciari ri. Akinukira muciari amwinukire mwega. No muciari ri ndenda kwamba kumuria atiriri na ng'anya tuire kundu kuna kana asome behavior. Kwa muciari amutumia ni gicicio. Giti kumurikaga. Mundu ucio ndangirwo ni behavior ciaku kuma guciarire. Rucio athi akairuga muciari magatheka. No ni athi agiitira kwao. Athi agiitira kwao. Na toto ni ndikire form mwaka umwe 2023. 2025 niguo aitire kwao. Riu ri ukarigwa niguo andu monania atiri niki gitume aite. No is such a things. Na no ega muciari o wothe hari ari. Monitor even a boy child. Kwa siri magimenya monake nigirie mundu muma mukonde muuru muno. Kana mone no one mwana ni amuhura haraihu. Na kinigo na opportunity ya kuithi expose maundu-ini moru. Tondu weri kuro mutheni Ngai wa keri. Koguo muciari ucio nuwage agakuonagia njira. Ni juga ona koro witu ni atuonirie njira. Aiko emwe na aiko ni ahurukire akihurukio horo. Konia ni atuoni mundu ugitukochi wega. Ni juga tungiri kundu kuraihu muno ona tutingiuka onenete no kwi andu ati tuteithiririe. No lack of parental love tiga na father love. Muciari wa mutumia niwe wagi agakuonia wendo tondu ni uko agukuite. No agikuguthari agutere ulimwengu ri. Ni ulimwengu ri kugukunyita. Wadu umaga he muciari. Wendeka agakwendithia no kuja ni ukwendeka. No ruri ai kuhura ri ukwendeka nu. Atire. Na nikio urada anake ngimorire maundu-ini maya. They are into it very many. Tondu twarakagia na ingi no kamure waingiririe atia. Hakwa ni witu. Nake twandaragia muno nao. Mako Mariana. Twaragia muno nao. Ukiwa muciari akidenda kumuona. Ungena nenda gukomithia suicide ya Kiria wa Githurai. No ramiraka you don't have to ruin yourself. You don't have to ruin ulimwengu uyu ri ukura rira waciario Ngai aguciarie na thani yaku na destiny yaku haria ngenda ukinye no ugakinya. Koguo ri mara gucwa ndamweire hope agicoka ngimana ngikura kuria nyumite ndungitikia na mbere uana ciana watu wengi amekora ni mtu kaja uongo. Ngamea ama product ya kwiyumia. Buraki ndukanye bangi. No njira mundu. Uno ngimenya kwanyu. Kama muciari kumene kana muciari kwenda kwanyu meneke. Ukionye bangi is a son of benefit. Tondu ni weri kindu kebe ni weri. Ukugirire njohi wici ni juga na kaba uke one ni tono wiyari. Ngai atumaga ihuru kumena kundu. Nikiona na kingi gukunja moriri uguo. But I feel bad whenever I see a boy child. No uguo. Tondu ni njuragia mwathani ni ndari handu ta hau. No ni kindu taideka ni kunywa bangi kana njo. Kuma drugs we ndoro wahuthira nginya ukira. Ni kubadase nginya thaa ici. Wira wagedi kwa sabangi samaga atia. Nini kuyumia no natugithi na gubara. Ni ndugimia ndina thina. No ndo macio muka mothe weka wi soba. Niguo ngwiria hetu ndio tuhutiragwo tita bangi. Ndeko he cia gustimulate mundu mwiri.
ti bangi bangi gukiona ni wekira ni wagucia kana kukinye ndigiria kukinye nicio cirugwo na bangi kana turungi so ndigenya turungi ningitia nyana kini ndinywa turungi tonje muga turungi na bangi ndiga bangi somaga atia na ni ndio ni kwiyumia ni tondu ona thaisi ndio gitu ndindikaga ona thaisi no nimenyaga atiriri ingiyunuha kana ndiyanangi losi ni kurio koguo ningi ubegi muciari onoko ona mutumia na ciari othe muciari ungiona at least koragwo na kiria ukamenyaga mwana waku ni kiekaga ni ati agiragira no anake turi ingo ni no itu anake ni ingo ati tuthira ukuga ura turagirira no muciari mutumia ndikuna muciari mutumia agirigwo ni mwana wake ana ciara tabia kwaja zangi yagi ndungirigwo kidiga bego dress code once waingira mundu ni magi dress code ni cenjagia ni cenjagia mitugo ni cenjagia wega ta wega so it's very easy to identify kwera mehithaga kwera mako mehithite no muciari ngio ituari ria kwamba guchunguza mwana wake ni kumenya koja no atu Nairobi tena gicagi me Nairobi ado me Nairobi ndungimia mwana waku ni kieka kana tia kuendia koinange kana airport na Githurai that's where boys no marego kwinehana hau no mathia airport ino na airport ya mwena wa 44 na kuria farini akaba gito atia ya guthie Kahawa na Kikuyu Kiambu they are there so ni no jaji muciari ayo bathia kurekeragia ciana cia tuhi ciana cia tuhi we are dying slowly na nikona anaki diku ciana ke maika mundu akuga ni yuragire ile ti depression na kwaga mundu ngiariria onoko ni juga ona kwa itu ndatu yao usupport ayo tu hebesa na no akuonie wendo wendo muciari nugo breakaga all the barriers na kuwara msensa kumahoya mega na kumikaragia thi ukamutara ni kugasari magatara ciana ciao na uria munita kana gakairitu ni akamenyaga mwana wa kahii wake ri nake nikiagiragira to ni nuka atherete ri ni wira uri kwarutaga kwe gimenu kaega mega no akathia kuga nduta wira ku ni ndina katha uguo rigu ndimirari aciari makamenya ni uguo muikaga ri mugika atia akaja mathia ngimenya uguo ni amena nuna ana amenya ni ukamumera ndagikuya egutura anagitwo ni andu alafu mundu magizimri ndugikana mundu forever that's a lie no ginya mathi magichovagia so ndukwenda kujatikana nawe example manake ngiokia mwe yako ngira uya ati no concentrate nani they use you kuhuthira ni gukuthira tongi wi haha uyu ugathira haha cizake mirema abia na crutches ni athukirio piu ndageta guthi wega hedu huwa mundu agithukio depend na number of people you can handle nduguthuka raini no uhoro wa utindo kinamanagio ni andu mara kujeta sababu ya 10 kote guthuka na huku kiria kote kugana muscle strains ini na kote sinuga jiraga ndagira mundu na gatuthi piki atira uguo riu siri gundu mura ndiako ni ndimuceragira kamuria andu aria makwenage na makwendete ri meku kati utio no mundu umwe wa uria thiku mwana na ni sister yake athia na crutches ni agirina muscle strains turu mundu ungi aroka agaukuja tazavu 10 ao tia ukunja wega nduguthuka mugongo
guthuka mugongo ini ona kwa guthuka renanasi ri ni guthuka mugongo na King Style ndacenjagia ni cenjagia tariu anake gukunja ungiuma ukumenya ni tungimena yaja gukuya uyu tumeneka tugire the story yetu mifutini tutu tutawata tumifutu tutu sweatpants tu ni atugire na ino gwire uyu na marora sweatpants neke no ni sio sora mundu wega their market na kugia kindu gikubanite ugakora kinya ndwahota guthii ndunakuya uje meke yagu ya mabana kinya ndahota kuya athi akururiti uguo na anake igusore mwiri to get market. Yes, that's how it is. Unaona kwa wanasema no utari in such a thing dogi mind dogi mo realize but nye go realize wega pio wega na ngwire uyu niwe na ni ndimera ndukaheni we uko hivyo na hivyo. That's how it is. Ni ndakwaragia mundu na anake aria makoragwo kithini uguo tondu ni tu uguo njaragia nao aingi muno nginya kanitha gwitu youth njaragia nao aingi muno he ungi wari katika kanitha-ini akagira inbox akanikatia hithite kiria namba rohaitaga namba akora no guchati no ndungiona namba nenda tukumenya ni kanitha ni wa kanitha tunandikite biseta itari yakwa hau so ajetu ntumie picha gimuzo bisa different na kia gituma ngira ni mundu wa kanitha gima sari ruta twa sari gima no ni chat jana akija no ni chat gima tukiaria no we uganda gitiga turako ni ngirire piu thina ni winjire no thina ni winjire piu kwera magia na makauma na umire no he uroda ugira na kahurwo safipa kote kumenya mbeca cia kuyendia ni uguo uga mundu agwita gwake kuda slip over akaje kuire na thina kai thina ni muru thina muru turwe he mundu atwitite aturugire matumbi na matumbi uria twathitene kinya arihire ngarama tondu rie da athika-ini tahorie maguru twathite haetagwo kiria haha tukaithu hetagwo atia haha koreri haha kairu mundu agetu mwana kesi agetu kaja sasa twaguthi nawe na tugathie ai mujaru ni ajuga ndi muraihu kimundu gina Goliath kiraihu afkina kimwiri nikio aturihire fia ni ngigwa guoya akimuhimbagia kamuoyo ugo takahuti he ona kidonete mundu mwiri hana atia tukirugirwo ngima ya matumbi we witigire andu ni ndugite wako silipo banjuke ona kwa mtu ataka kwa giti kia mbere iyo gikoni ni setup we agituya tonto ya matumbi it's time for pay atete ruto ati mugo hano ndo matumbi akio ginya tumukeni matumbi ina ngima na fia yake tawo ni mbia cigana cirahuthika aturire ni 50 lokite 50 taite 50 kwanza ciringi 50 ciratuma mwike maundu macio tutiekire ni ndiuga niguo ndirauga ciringi 50 nicio ciratuma enda gwika maundu macio afu ndari kidikiria ndari mugimaru ndari mugimaru koguo nginya ni akuruta Kamau ni agautete ndona thini undu ndigitiye kuona ni kuona Jesu kai ucio no undu ndigitiye kuona riu njuga riu ni ndona maundu mothe no magukuthi
Nyonete Mũthĩ. Agĩkĩruta Kamau. Ĩni. We ndagĩkũrĩa Kamau ndagimarĩte. Ngĩmera tũkĩgũthagũthana na ũcio. Akĩtwĩra atĩ niende bafu. Ngiuga ũcio tũre tũinũke. Kiuga hapana. Ũyũ nĩatũmagĩrwo mbeca nĩ ũcio. Kiuga hapana. Niĩ nyendaga indo ta icio. We ahingũrirwo. Tũgĩũka kũmĩũria ha Gĩthũrai. Ahingũrirwo international. Nĩangĩbandũ kũhingũra. Rĩu mũndũ ũcio na ti mũgimaru akũingĩra atĩa? Auga gũkĩingĩra nĩkĩ na kamwe nĩ actively charged. Nĩguo ndamenya ũcio no akũgetia mĩrimũ. Ndarĩ mũgimaru wĩra ũrĩa wĩho. Nĩ mũnjaruo. Hafu Kimaso akinyita ũcio agathirĩra moko-inĩ. Hĩndĩ amũkomeire rĩ ona ndũrarĩ kũrĩha. Hĩndĩ ahinyĩrĩirio gĩtanda-inĩ. We haha Kairũ kũndũ kũngĩ ona nginya ngũgũtwara ngĩkuone kũrĩa nathiĩ. No niĩ ũrĩa ndona ũguo akĩmũcagithia ndetigagĩra mũno. Until ngĩthiĩ gwa Kamau ũrĩa wa Voi. We wa mbere nĩ ũrĩa wa nakũrĩa Kikuyu. Ũcio nĩwe wathũire ũũkĩ ũcio. Ũrĩa kwa Kikuyu. Na rĩu ũrĩa wa kĩrĩa nĩ ũyũ. Ũguo haha kĩrĩa. Haha kawa Shazima. Me from that day I fear those things. Mũndũ akũrĩa gũkũhe matano. No namo nĩ ũkũrĩra. Ũtukũ mũgima 500. We niĩ ndingĩenda. Niĩ ũhoro ũcio wa kwĩyendia ndirĩ ndakinya hau. Ndakinya ũhoro wa kwĩyendia. Though ndanekora tũterengi-inĩ tũu. No ndirĩ ndakinya ũhoro wa kwĩyendia. Na ti atĩ ndingĩmenya kũrĩa meyendagia. No ũthiĩ Rũbango, no ũthiĩ Sabina Joy, no ũthiĩ K1. Hau ũgũthiĩ ũrũgame o hau. Kũu no ũthiĩ. Tau ta Rũbango nĩ ũgũthiĩ na wine no ndũngĩaga mũndũ wa kũina nake. Mũndũ wa gũkũinia. Mũgagĩthũngũtha mũkaheana namba na mwendana-rĩ. Na Rũbango room cikoragwo cirĩhagia 150. Kambata. Mũgathoma mitha mũkainũka. Hau nĩho ciana cia andũ aingĩ ciũrĩire. Cia aciari aingĩ ciũrĩire na marauga mwanake e taũni. Taũni yao. Rĩci taũni. Nĩ aciari matimenyaga. Tũhenagia aciari twĩna gũkũ. No arĩa tũrĩ na gũkũ. Nĩthuo tũkoragwo tũĩ. Tũĩ what we go through every day. Na reke ngwĩre tondũ maũndũ maya ma ũkuia-rĩ is very easy to access. Ta rĩu ngũka ngũ access very easy. Unlike mũirĩtu. Rĩu mũirĩtu no nginya mũtongoze. Anake mũirĩtu ũthiĩ harĩa gũkũrĩre cai. Mũtware kũraihu. Mũkawa haha. Mũgũrĩre madondo. Madondo chapo. Aingĩra ũguo. Boys are very easy to access than girls. Very easy. Mũndũ ũingĩrĩte kĩondo-inĩ kĩu no ti mũndũ ũtaingĩrĩte. Ona mũndũ ũtaingĩrĩte. Ona muga atĩ nĩ street ciao. Mũndũ akũgũrĩre madondo. Street ciao. Reke gĩkuire. Niĩ ndiko ndĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ona ta rĩu akĩhandwo mũndũ ũrona nĩ mũthuri piũ. Na mũndũ wĩna mwana tawe. No nĩ agũgatĩra. Na wamũria na mbona ũrioa. Nĩ na kathanga na mbona ũrioa. Akanjĩra ahika nĩguo ahithe. Ahithĩrĩre mamu wa matikanamenya akoragwo maũndũ-inĩ marĩkũ. No ndendaga mũtumia. Ndaiguaga agĩkenio nĩ mũtumia. Ona bicobu ũngĩ twarĩ nake wa kanitha wa Deliverance. Wa Deliverance. Nĩguo anjĩraga. Pastor twanaria nao. Na ngamũrĩte ndũrĩkie nginya ũhiki. Kwanja ũngĩekire ũhiki na kanitha-inĩ gwitũ. Na I was in his wedding. No twaria anjĩrie nĩ kũhithĩrĩra aciari. Aciari maitho mahingagwo. Maitho mahingagwo.
ati riu ni ngikira kairitu haha ndigatware gwa cucu witũ tugie kana ni cucu witũ ekwĩra ati ũrĩa ndina family no inside me ndirenda amenye tondũ nĩekũnjĩra atĩ nĩkĩ wĩkaga ũtarĩ family ũguo. Aingĩ makoragwo mehithĩte na family but they are into it. Ĩni makĩrĩ hau koguo when you are counting straight, count yourself, don't count others. Ona sisi haha ta rĩu ũgĩkora mũndũ atĩ aretua aroka ũguo kĩrabu ta K1 rĩ Sairvago rĩ Sairvago ndĩngĩragwo nĩ straight ingĩo nĩ ma lesbian na makũmenya nakĩ atĩa mũndũ nĩ ingĩraga lesbian ũrĩkũ no nĩkĩenda ĩka ũndũ kĩũĩ wĩ Kenya no ndũkĩũĩ maũndũ agatũ tuonete maingĩ nginya ũkĩra arĩa me mbere itũ niĩ njugaga rĩu marĩa nyonete nĩ maingĩ gũkĩra mĩaka date yakinya day 25 rĩu nginya kinya maũndũ manyonete nĩ maingĩ mathomithĩtie maũndũ maingĩ. Lesbian nĩũkũmenya o nĩ lesbian okorwo mũndũ nĩ movies nĩũkũmenya o nĩ movies kĩu kĩingĩragwo ũguo wenda kũja no straight atĩ ũkĩwĩrorere anake mekĩrĩte miniskirt na konkon na wigi na atĩ wĩ straight maheni. Wonaga nginya andũ a government mathiaga K1 ndanona hĩndĩ twathiĩte K1 na mũthũngũ ũngĩ waumĩte na gũkĩrĩa kũndũ gwĩtagwo Boston mokaga mĩkawa ĩyo nĩ athũngũ mokaga ta missionary magatholeki twathiĩte niĩ nake na father ũrĩa nĩ andũ aingĩ ndanona kũu K1 nĩ kĩngĩrwo nĩ itonga garagari atĩ niĩ ndathiĩ kũingĩra kĩrabu ndũngĩingĩra kĩrabu kĩu ndũngĩingĩra kĩrabu kĩnene mũno ũkora haha Westland kĩingĩragwo only by the rich na arĩa marathiĩ kwĩyendia. Ndanona ingĩ ona ingĩ onaga magĩtangatha haha TV-inĩ ũguo ona ũngĩ nĩateithagia mũno andũ makua nĩateithagĩrĩria mũno ndanamuona kuo nĩonete kwaita namba kũu makoragwo kũu. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kwĩ mũrori ũkũmwĩra atĩa? Niĩ ndũmĩrĩri yakwa ya mũico kwĩ mũrori nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ at least aciari at least makorwo na concern na ciana ciao especially boy child nĩarora na makona tarĩ mahĩtia maitũ boy child nĩarora na kwĩhoya mũndũ ũngĩ ndĩrĩ na school fees no ngene mũno. Thengiũ mũno Sam nĩ gwĩtĩkĩra gũka haha na gũkorwo ũkĩitũrũra na ũkĩheana rũgano rwaku na kwĩra andũ ũrĩa gũkĩrĩ. Yes, thengiũ mũno na tũgũkĩhope andũ nĩmagũ come through getha magĩkũrĩhĩre fees ũkorwo ũkĩrĩkia ĩni ũgĩtigane na maũndũ maya tondũ maũndũ matarĩ mega ona hanini. Ingĩkena mũno tondũ ici ona ndĩrĩbomete wega rĩu rĩrĩa concentrate na mathomo kwanja ndĩkie thukuru I build my better life ahead. Na kwa mũndũ angĩenda kũnginyĩra nĩ 07 129 34 199 07 07 129 34 199. Marĩtwa kũrehe ũũ? Ĩthiwa Samuel. Marĩtwa mothe matatũ? Samuel Kimani Wanjiku. Yes, thank you mũno. Kana Samuel Wanjiku. Yes, mwĩrori hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩhoka he kĩndũ wathoma nĩ ũndũ wa rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩrori twĩrĩgane.